no titigagira kwa macu kuheana uhoro tondu nie ndi cucu wa ciana 8 na ndi mutumia ndirari na muri nginya mweri 3 mweri uyu aretwo ni mwathani arahuka no tinerwo tige wira twamwiri tumio kingi na ikiri muigwa meta uhoro wa kwenda muthuri ari mbeca nata wakwa miaka 18 ndiramurorire atakinjikirira ciringi haha kurwara no ndanaga irio na ndanaga ndawa na ndanaga kwendwo ni ciana tondu mutumia utendaga muthuri we utathikaga thina utura gwaku thina uture micii ni atumia kwaga gutia athuri ao tondu muthuri ni Ngai wogire na kanua anake ndirago ni atumia no ndimaka ni gutumwo ndatumirwo ore naku ale ugo kanyimu Sumpah kuli. Kalau dia mengikut awal cuma mau kita mengemai lagi. Derauka itu mikir ambil kulasina. Dan itu ibu mundo. Kau jadi hikiara mau bagu. Todo sexual sin itu mau oleh kaum masyarakat. Sawa na wale kwa nyumba adunyanga ya como wao asiharana kuwa
miaka 18 na ararwara na nenda wikite komeno urumena basitana urasiria ni okorea komwere tanu kwa ido siaku na kirega na nini ni athire hali ona muiretu baba igwe muiretu e bara kawe mutumio rari muthakabi na gucoka niki ni irio aria wega urihego kiyo kwenda ona ni urionaga kiindukana no
arauga ni akenete ni okira na tari akauga mwathani agocwo ni mwana gutuikara na mutumia uyu na niwe utugagira na ni mwega ni guka na masande ndiri ukaga kanitha mutumia ucio ni aica pulpit ndahutia na muthuri ucio ndokira ni undu wake gwito ngerega guthiego ate guhutia ero ni muthuri kahota kundigagira wandutira nguo na iratu ndokwebangania ndathi kuhutia ndoko ndehera undaimono nage muthuri akiuga ni agwenda guthi kuona kuria mundu uyu ahutiagia agikinya ni ukwe jikuga ni kanitha uriku no andu mauma marumandirire na makinya agikihunjia akiuga mwathani agocwo mwana uyu gocwo mwana uyu nginjitagwo Wanjiru wa Kĩama ndi muhonoku na muthuri wakwa mwega tutingihotire guka nake na ni arumirirwo kanda ikaire haria thutha ni ngeithi cia wendo wa mwathani mugeithike na muikare wega muthuri arugamire akiuga ona ndarekirwo ikare tiga cau ndina gutuma ona ngũkuona rĩo hunjagiria atumia ya muno megagire tutuka ora girwa ta ora yakwa ni mwanake ndandikite nguce amatia kuira ni undu ungi ni mukingo na maguragirwo mugate na thubu atumia no mugate na thubu kete ora yuriria ngeze muria gikamari kagira ni mufarari ukera ngai ati ucio riria ukuria to no ngera gadu mireno ni ndire muwaria ino ni amukingo atumia cio kuigwa te muoyo makuaga mbere matari ya kule mathire marwaru riki mako ituduma kuri ndona kuri athuri ona kuri atumia turore ngai na tuige athuri wega yetu acio murumaga na guku mutige kumeta maraya tondu ni ndimona aria ateithia ukikira ri guteithia muthuri gwori ayonega kumuhurira iratu ri no korio thakame yake niwe muthuri no tu oruraga wi mutheru umurugire wega ucio sawa sawa na ndiretukia metho ndau kuri athuri makoyo kandu kiigure rutha ni tuweirwo no akiama twethia twaya ndina uguo no ndaugo gikathie kurwa bara kana witane maritwa abore kana we niwe sawa muthuri wira kumagana uguo agithie kirafuini aikora muiritu akwendia muiritu ucio ndamwire manya ukunyuaga ki akimwira kunyua Guinness ero nini ndagwikagia thi nayo aya anywe yake yake ulioko kiruti iba muno ageta mwana ke baba wapuse lido ndurusia kago kugira buini kima mwangi ekera 3/4 na wikire twaru na spinach na kapilipili kwa umbali muthuri ucio igwa kwa yeo atwaranaga na
kucio uri arathia kiti wakaru amwitire no tondu amwirire gwajugire hiuhirio gatheri mutumia njira ndakiumira mugunda uturi agurirwo akinyua arĩa waini akĩũrio Ngai nĩ ũrĩkinya kwa kora ndũrarega niĩ ndirĩ na stress nĩ ndagĩire mami ciana agĩkĩra hara kĩroko tondũ gwakeragwo matumbĩ nĩ ma ciana rĩ ona ikombe nĩ cia ageni na thani nĩ cia ageni mũthee atũraga arĩagĩra plastic akĩreherwo matumbĩ akiuga maya mothe nĩ makwa akĩrwo ĩno ngĩenda he mangĩ ũndũ ũcio no atĩre kũu wĩcirie kerĩ wĩcirie ũrĩa wĩkagia mũthuri nja nawe mũthuri wĩcirie ũrĩa mũtumia ũkũmũrora rĩathire kũrĩ kwa andũ a kanitha mũthuri mũru mũno kĩona cũcũ aroka agacoka ngĩmũria cũcũ kawagire mũthuri akĩigua ro nĩ kũigua tareigua mũrero mũke harĩa tũrĩ you fuck off ni mundu muhethina musi etibwo na wathuri arĩa mendagia iria yothe na wothe na kila kitu turonio mbica nene ya muthuri akua cũcũ arauga nĩ kwaria macania goco ero cũcũ aria athire ithandũkũ-inĩ amwĩra Solomoni ũcio no cebi wakwa nĩ ndĩnyuaga iria haleluya koguo mũndũ amenya ũrĩa gũikarania na wake ndaikia amenya gũikarania na wake na ũkĩruma acio mebara ũmenye kana nĩ gũkwĩhorota mbe nĩgetha mĩciĩ yagĩre na tũrĩe thigũkũ wega na twendane tondũ na inyuĩ atumia akũrũ mũregete athuri na manyoho nĩndĩrenda mũthomere rĩandĩko rĩrĩa rĩtigane na mũthuri nĩgũtarĩe thigũkũ rĩu mũthuri wake arĩ mĩikarĩre conference iro guo demo family no tugathoma gĩthomo kĩega thomete wĩgiĩ magego na tugathoma ũhoro wĩgiĩ mĩciĩ hau nĩ hega waigua mũrathime angĩkorwo hina iritũ ũguo mũkĩte ũguo na wĩra mũnene tondũ nĩ andũ oka mwĩgũkũ inyuothe mũihũrĩte gũkũ ũguo nĩ ũndũ wa wendo ĩrai wake marathimo mwere moko abarikiwe abarikiwe ndera wa kĩama onokorwo mĩaka no mĩthiangu rĩu Bible nĩ ĩtĩkĩrĩtie no wethe mũndũ wa kĩama rĩu ndũgateceke wa kĩama ũngĩona mũndũ nĩ wega wĩke atĩa no ũhoro ũcio nĩ mwega mũno nderaga maitũ atĩ niĩ gwitũ nĩ Erasticon wa kĩama na rĩu rĩ niĩ ndĩkĩrĩ mũndũ ũrahota kwĩyethera nderaga mathi ũngĩona mũthee mũkũhota gũtirithania nawe weno mathi wĩba na twĩmwĩtaga mba ũrai icũrũrĩ tondũ wa ũhoro ũcio nĩ tũthiĩte wega nĩguo ũkĩte gĩkuo hũĩ gũkũ nĩkuo kwarĩrĩ nyoro na kweciĩ rũirũ Ngai tũhũrĩrai Jesũ rũgĩrĩ tondũ wa ũhoro ũcio nĩ mũkwenda tũthondeke nyata ici that is so beautiful rĩu hena kaũndũ ndĩrenda mwarĩrie na kaũndũ karĩa gatũgiaga nĩ ũhoro wĩgiĩ hinya ũrĩa wa gwĩka maũndũ nĩ ũhoro wa ma kana ti ũhoro wa ma ithe ti wega ũndũ ũngĩrugĩra mũthuri ũrutwo ũrĩa rĩrĩaga nĩ mwĩharĩirie nĩgetha tũthondekwo nĩ mandagĩtarĩ tũhoreire haha ciana ci mũcemanio-inĩ ũyũ angĩkorwo mũtumia waku nĩ mũthuri waku egũkũ na nĩwonaga ena wana mwĩrĩ akĩbata rĩu ndĩmwĩtĩre ndagĩtarĩ na gũgũtĩria maũndũ merĩ etagwo Dr. Chris Wambui wapi makofi tũhũre mũhũre ũrĩa ũka gũtũnyita ũgeni karibu sana ithuĩ ndagĩtarĩ nĩ wega ndĩmwĩre ũrĩa egũka gũtũtara ithe ti wega ndĩmwĩre ithuĩ ndagĩtarĩ ta andũ a gĩkuũ rĩu nĩkĩanjagia andũ a gĩkuũ especially athuri ũngĩhota kũmenya ũrĩa tũkuongerera mahinya nĩ mathire tũtũiona kũgi nĩguo atumia kaiguo atumia no kũigua ũrĩa mũraiga wega rĩu ũke ũtũhe ũhoro ũcio ndagĩka ciaku nĩ mwĩharĩirie kũigua wapi makofi ya Dr. Chris
Karibu sana daktari. Very beautiful. Ajokire ndi siku. Kai. No ndiriona mundu kana. Ndiye jaria Nairobi. Ndege muno. Ndege muno. Ndio agithio kianyu. Nĩ gwĩtĩkĩra gũka na gwĩtĩkĩra gũtũteithia ona kurĩte rũciũ no mũrabangĩte na ĩtiguo kwa marĩtwa njĩte wa ndagĩtarĩ Chris Wambui Makoria Heathering Natural Clinic tũkorwo tũgĩcira ũhoro wa ũgima mwega wa mwĩrĩ na mũno tũkarora gĩkeno kũrĩa kiumaga tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩritũ rĩrĩa we mũndũ waku harĩa bedroom gũtirĩ na gĩkeno mũthee ena denti cia kũgokora tondũ nĩagerete mbere yake karemo na no arakwĩra no ganyana mũndũ ndarumagwo tondũ nĩ mũrwaru mũndũ ndahũgwo tondũ ndarĩ na ũhoti na ĩtiguo ona twana twitũ rĩrĩa twĩ tũnini nĩtũremagwo nĩ gũtembea kũhũra kobi tondũ karĩa gakũrũ nĩ karathiĩ na ĩtiguo ũguo nĩ wega rĩrĩa mũthee athiĩ harĩa maũndũ make makaritũha tiga kũmũkũmaga gũtirĩ kĩndũ kĩritũ kwĩ mũthuri ta rĩrĩa kũmĩta na rekei ndĩmwĩre nditũ tondũ atumia aingĩ na athuri haha mathiaga makahĩtithania maathani mandasho kana testosterone hormone ya mũthuri ĩngĩaga kũrutithio wĩra ĩthiaga ikũrũkĩte na nĩkĩo rĩrĩa wambĩrĩria kũmũima thikũ cia mbere ona rĩrĩa wamwĩtĩkĩria maũndũ make makorwo maingĩ atumia aingĩ nĩo manina athuri ao mandasho matiramanina makĩmenyaga tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩkĩenda kũnina mwago na no he mũndũ rĩrĩa mũthuri egariũra kana gĩkondaria cukuru ithaka tiga ũkĩmũragia nĩkĩ areka araka mũndũ gĩko nĩkĩ na tumĩte hau tondũ ĩyo nĩ ndũrũmũrĩ na o ta ũrĩa mĩgate ĩkoragwo nduka-inĩ ĩkoragwo yumĩte ngai-inĩ ĩkoragwo yumĩte kĩganda kĩa wendo nĩ kwendana na kĩa bedroom nĩ riko haha wakĩamba gwĩciria nĩ wambĩrĩirie ũmerire riko nĩrĩo maũndũ mothe we mũthuri wa mũcere na acoka rũciũ hwaĩ-inĩ wamũrugĩra gakima gakima nĩ kega we tondũ nĩmatigwo kĩgĩa reke tũrore kĩrĩa tũrarugĩra aciari athuri aitũ tondũ challenge ĩrĩa twĩnayo nĩ gwetera maũndũ manene kũrĩa bedroom tũtekĩte manene riko reke tũkahakikishaga nĩ tũraharĩria irio cia mũthuri ũrĩa kwagĩrĩire na nĩkĩo kwĩna thikũ ici ũkaigua atĩrĩrĩ guka witũ rĩ mena mĩaka 90 rĩ no matindĩkaga na nginya njui na ĩtiguo gwathiaga no rĩu ũyũ rĩ nĩ ũraigua nginya nĩ araremerwo na mĩaka 30 na no ũcio ũmwe na nĩ araremerwo no kĩrĩa gĩkĩte tekinoronjĩ tondũ nĩ ĩthiĩte na mbere nĩ tũrathiĩ tũkahĩtithania harĩa tũgakorwo tũkĩrĩa irio processed na tũgakorwo tũkĩruga irio na maguta maingĩ indo ta icio ciothe cigakorwo cigĩũka na cikahĩtithania ũguo nĩ wega harĩa riko ũkahakikisha nĩ ũraruga balanced diet ũguo nĩ kuga hena starch ũguo nĩ ngima mĩanga gũkũ nĩ gũkũra mĩanga no rĩ rũcinĩ nĩ mũbangaga athuri na mĩanga ona bedroom nĩ gũkũ nĩ marabanga maũndũ yes mbune nyingĩ o ti nyingĩ ũguo kĩrĩa ndĩrenda kuga nĩ atĩrĩrĩ challenge ĩrĩa twĩnayo still nĩ kũrĩ atumia makoragwo na history ya infection nĩ kũrĩ UTI urine tract infection iria cingiuma kĩoro ũguo nĩ ndĩrenda gũkĩra atumia na airĩtu arĩa makoragwo niĩ nĩ ndĩkomendaga ũngĩkorwo nĩ ũramenya harĩa ũrathiĩ nĩ public place kana nĩ kũndũ ũtarĩ na wĩigĩrĩri nĩ wega mũciĩ-inĩ ndũgakorwo ũkĩnyua cai mũingĩ kana maĩ maingĩ nĩguo mũthenya ũcio ũgakorwo na chances nyingĩ cia gũthiĩ kĩoro tondũ rĩrĩa wathiĩ harĩa kĩoro no gĩe infection na rĩrĩa mũtumia agĩa infection nĩ akorwo na stress
tondu riria ahota guthie muthuri wake na infection muthuri wake amutake maraya na itikiugo kitu kiu uguo gakora mutumia ucio arathia akehitha tutawa agatura anyuaga no tondu infection ile ni transmitted no cigwati mundu ungiri na muthuri ageatia akamugwatia uguo haha hari thiaga muthuri na tondu na akageria na hau nake akanyua dawa ihite na ndio kundu kuu kwina kahera kundu kuu kwina infections tathiraga na infection icio no citume nginya kihigo giki atia kirugam kiage kurugama tondu ni kwina kahera na mundu nginya ni ararara turu na tumaundu tu tuothe ni kuri mau infection icio no cingirehera muthuri maandasho make mathie thi na aria makoragwo na diabetic maundu mao magakorwo me maritu muno ugakora nginya maundu mao matirehanda wakonda beni uguo no citindikirwo tondu cingihota gwigathia gukiingira uguo ni muhakikishe wega ni mararora maundu tu tondu tumaundu tunini ni tuturarituhiria ihiko nyingi na tondu kuria ingi magitereta ni wega turore hau na twitikire ati ni tukurora diet ya thuri itu ona inyua tumia no haha he kiuria ndirenda kuria the wheat ngano ni rehete fujo muno mici mingi na ngano ni ikoretwo na modification nyingi uguo ni challenge cia mathina manda na rira mundu ena mathina manda ri maundu makienda riria mundu uitite nda ndangihota gutindika wega uguo muntu wa ngano kana cold reduce uhoro wa wheat product haria muci ni muita makiria na uria blood o makiria tondu niyo nderetie ithaka kurio magitiga kuria mundu maona maukomeme tiguo ndacokia ngatho ni undu wa guthikiria no thutha mugikorwo haria ni hanyitanu muno no mucaria na ndio gutita thiku ici ni ndirauga atumia matete before yake gukinya makofi setugia udo tuiho tut Asha aroya ni mathina wanda okay namba yakwa atemore modo kagwo boy no rete nyamari no ngirwara gauti modo rete boso ebere ya tigorama erosio na tuine modo makoro beba hodo otida gokira he mwathani ni ari ni kujokeria thie handu ri ine tuhuthagira ngari ni horo wama na ngari imwe ni urathia na ri ni kuona kwathie ndo magakorwo me mahuthu me yakora kimahuthia mwathani ni ndenda mwathani agakuria atiriri nyumba ri wendaga yake nawe umwire ndendaga nyumba yako
era mundu ucio ngwe murathime tiga gwikua Magaroide matirekoria mugunda kanyorire gatire mugunda andu akonaga mera gwitonga rire matirikiri icio mageko mekero manisia kiundire wererie tondu we mundu na wewe ucio ngimuriganitie wewe mundu wa bata kubagira gitio nituthie wega wow ni ageni ituna ni gwenda mo wapi makofi ya wageni wetu kutoka Nigeria hata na kuyo mothe kumweria twina ageni mokete gukuma ada boleh mau ngambil tuan ni gua. Ya, atik. Tidak utuh sapi. Mau menyau kau nak kijau kita ni, wajah kau tidak boleh mosian ni. Mami baru tu mampu sih juga. Ya benar mungkin apa ini. Giri kamu kalau dah kau tu memang ikut orang boleh. Dia tu dia mami. Kau lama kau tuli, kalau dia kau tuli betak kau gigi. Saya makin dia mami makin dia kani dah. Mami aku orang dia. Dia.
Ngeria ngige na hĩndĩ ĩyo ngige nĩ baba. Reke tũrĩmwo. Na nĩ mwageithio nĩ andũ a Gĩthũrai. Ithuĩ tũrĩ a Gĩthũrai. Gĩthũrai gũtirĩ stress. Cash crop ya Gĩthũrai nĩ ngeta. Ũkĩinũka hwaĩ-inĩ nĩ ũthiĩ ũgatunywo thimũ. Ũkahũrwo ngeta ũgatunywo thimũ. Wakinya nyũmba ũgakora nĩ thoguo arahũthĩra. Ũkarigwo nĩ mũici. Kana nĩ kũgũra agũrire. Na kũu nĩ kwaiguaga mũciari na mwana manyitanagĩra kũrega thukuru. Wee ndĩreria kĩhĩ gĩakwa ũyũ mũndũ ndũgũthiĩ thukuru. Nĩguo tũgũtinda mũciĩ tũkĩrorera mubi. Tũrorera mbere ĩrathira na ya kerĩ. Ndĩramwa tũthiĩ na haha barabara-ĩ. Tũgũre ngĩ ya kwĩrorera thaa 4. Tũthiĩte ũguo na bara tũracemania mwarimũ wao. Ndakĩra baba ndũhire ũrĩa mwarimũ wanyu okĩte. Nĩkĩ? Na ndũkĩranjĩra baba nawe ndũhire. Nĩkĩ? Nderire mwarimũ ndũ waku. Eure mwarimũ harĩa hothe mwaranga akoimba madani sayũkegũrĩra. Na nĩndona mũkũrinũ harĩa mũkũrinũ tũgeithanie ũguo. Tuga mũkũrinũ ti mũndũ nĩ mũnabii. Haleluya. Nakĩo kĩremba nĩ dekoda ya gũtũmĩra irathimo kwa Mwathani. Na rĩu rĩ mũkũrinũ kwaga mbia nĩ kuonia Ngai ndatondaniũra tumbia. Na turutaga wĩra na kambuni ĩno ya mũtu. Yes. Na nĩmegũtũhete kamũtu kanini gaitũ ga kũrĩa. Mũheni aya na akĩrĩe nakĩo. Twauga tũrehe kanini. Gego kamũtu kau. Nĩgetha kagaĩrwo andũ mũrata witũ nĩ tũrĩa mũrĩ o family. Mũtu ũcio wĩ harĩa na twĩhamwe mũno uncle. We love you so much. Ũrathimwo mũno harĩa hothe waranga hakoima mandathi sayũkegũrĩra. Na nona thikũ ena gata. Ĩno tinda. Nĩguo tũragũthiĩ kahinda. Ndio simbaga. Niĩ? Jimbe ngue. Wapi makofi ya hawa. Nĩmũkenete? Nĩtũthiĩte wega? Taimaji mũcemanio tu wa siasa. Ithuĩ tũtirutaga siasa, ithuĩ twendaga gũtungata andũ. Nĩ ũhoro wa ma? Oya guoko tũmarathime. Wabarikiwe. Iwe wabarikiwe sa. Eyo sokimũhe high five no tũthiĩte wega. Mũhutie hao mbere abujubuju. Mutia mũtumia wene nĩ ũkuona ũrĩa ũkuonia wega. Tondũ kwĩna andũ matonagio ndire nĩ gwĩka atĩa? Rĩu ndĩrenda tũthiĩ na njĩra njega mũno nĩ tũthiĩte wega na no ndĩrakĩona mathaa no mathiĩte o wega. Tũthiĩ na mbere na kũmũrehere ageni arĩa twĩ nao. Nĩ mwĩharĩirie na nĩ mũkenete? Wow, nyonei na moko. Oh, wow, this is so beautiful. Tũmwĩrire tũkenete mũno nĩ tondũ wa gũka thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ na nĩ tũrakena mũno nĩ tondũ wake. Nĩkĩ gĩtũmĩte tũke thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ? Nĩ wega gũtarĩria. O toguo tũiga Ngugi wa Karanja MCTV kana The Morio Family. Wĩra witũ nĩ tũgeragia ona tũgĩthiĩ na mbere gũkorwo tũgĩkenia andũ, kũhutia mĩtũrĩre ya andũ ta ũrĩa kũngĩhoteteka, tondũ ũguo nĩguo Ngai atũteithĩtie gwĩka. Thĩinĩ wa mbiri gũkũ kĩharũ tũtiagĩte gũteithĩrĩria andũ matarĩ na hinya tũkamakĩra nyũmba. Tũtiagĩte gwaka nyũmba cianona na gĩkorwo nĩ tũgwakĩire nyũmba gũkũ mbiri tarũgama angĩkorwo twana gũteithĩrĩria handũ nĩgetha mũmone. Wow, angĩkorwo twana cera gwaku. Wow, ukai haha nĩgetha mũmenye Ngai nĩ atũteithĩtie kĩama. God has been so faithful. Ndinamweta ndĩmuonanie, ndamweta moke muonanie Ngai nĩ arutaga wĩra. Kana atĩa wabita? Karibuni sana. Oni ũguo na nĩ tũrutĩte wĩra wa goro mũno. Ũyũ etagwo Mr. Jai. Mũhũrĩre irũhĩ. Tũgeithie tu no kiwe no kawasa wasani no ambirie gwĩkĩra mĩbuto. Nĩ mũthamaki wa Ngai nĩ ũkuhĩrĩrie tũgeithie. Mathenya gũcio rĩngĩ nĩnyumĩte itũũra rĩrĩa rĩgwĩtwo Gatarũ kana Gĩthima mwana wa Kĩangoci. Nĩkuo ndikiumire thĩinĩ wa kĩrĩko gĩkĩ nĩngereire Jesũ tondũ nĩahonoketie na niĩ nĩ ũmwe wa arĩa makinyire itũũra rĩu rĩa Gatarũ. One tauga Morio Family nĩ kũhutĩtie? Ĩrĩ mũno. Twagwakĩre nyũmba ĩhana atĩa? Mwĩthatũ na mbabu na kĩoro. Wapi makofi? Tũtaramera nĩ wekire ũhiki, ndũmere twekire nginya ũhiki waku. Niĩ twekire nginya ũhiki wakwa na nĩguo onokorwo ndinagĩũka nake nĩorire. Wapi makofi? Tũmũhũrĩre irũhĩ. Araiga nĩ akoretwo akĩtestify atĩ ithuĩ The Morio Family Ngugi wa Karanja MCTV
iturahutia miturire ya andu no akuria mwena wa Biriku na mwena wa Rugongo na Ngai akurathime ni tondu wa gwitikira guka wa Mure Family Conference kana we tugeithie wa Samina mundu waku kaha muthe one uguo sainete amahore bisa wow Madani agoso ai marito makwa sitagoreke wachiko wagitao gitao akuhiririe uguo na Ngai ni aturathimite na ni aturathimite na mbura nikio ni tugucokia ngatho na tuge ni wagirire mahinda mothe. Thank you. Kirega tumadimete aya ni atukoro turi a family imwe. Tau ni jeni maranjirigera ndi mahedi guku ithe tiguo. Ni merigirire tuki introduce ya be. Nikenete muno ni uria mwekire mugioka mugitwakira mugitwikira nene nikio ni gucokeria Mure Family Ngatho. na tuge ni murathimo. Wow negera gathega tugeithie. Kawe serious ati umuthi dadi. Karibu sana dadi. Dina huyu. Ambaye tunataka udhibiti tau. Ningependa muno ndio Mure Family. Ndio ule mwatu ikije. Wow. Ni muonete nyumba yao. Twaliko tukihingura. That is good. Undu umwe ungenagia wigi muthuri uyu kume mwana nginya riwe mugima ndajohi. Watheka niki Ngai mwini akundaga. So thank you so much. Thank you. Ndikwenda wagie muno. Hana nawe gwetoroka undu. Aya othe ni Mure Family. Tiga guthie. Wagitiga mutumi no wathuri rau ni athire na tiga mutumia. One uguo. Hana nawe tugeithie. Mwathani agoco. Amen. Letwa ni Hana Njoki. Ni ndiracokia ngatho ni undu wa mwanake uyu. Ni haria ndutire ni ndaikara gikaro gia kambi na ndaninite miaka 10 na kindu. No muthuri akihuruka. Koguo haria andigire kambi. Muthuri uyu ndiamuwi. No ndacokire o uguo Ngai akindeithia akimurehe hari nie agituika wa kunduta gikaro gia kambi. Riu ona ngihoya ni njiraga Mwathani akarathima makinya ma mwanake uyu. Tondu tiga niwe ni ndigomire kambi. Ndari na ciana kenda na ndari murithia. Ticiana kenda hena mutumia Ngai. Mutumia uria augire uhoro wa njohi nie ndanyariritwo ni njohi. Ni ndakite mucio kaguru ona ni ndanyariritwo wa gutuika ni egutharia nyumba ya mbere na ya keri ya gatatu. Ngai go ni uhoro cio muno no riu Ngai ni andeithirie akinyonania no uyu nie ndiamuwi no ni okire na akioya makinya agitongoria mutumia wi haria akimuonia nie akiduta gikaro gia kambi. Koguo ni njira Ngai ni wega na ngoma mucii mwega na kindu kiega ngakorwo nakio nginya mai na indo ciothe. Koguo agithi ni ndihoyaga Ngai ngamwira Mwathani mutongoragie no mukinyukithie tondu mwana uyu ni wa mutumia no ni ndiamuwi to mwana wa mutumia nyina ona ni hana ta nyina. Koguo ni njira Mwathani akamuteithia na ngomete uguo nyumba ni njira Ngai Mwathani ni wega ari gwiciragia meciria mega. Amen. Thank you muhore yuhi. Mutumia ucio uyu wake amatubere tuthiite wake amotanathie uguo tukwaragia horo wigie njohi ahikitio ni muthuri wanyu wa njohi. Mutumia uyu agathie kibarua agaka nyumba ya mbere ikamomorwo ni muthuri, agaka ya keri muthuri akamomora muriu, agaka ya gatatu muthuri akamomora akiuga ndigwa kegi agithie tauni. Riu ri muthuri agicoka akihurukio ni Mwathani ona utekwenda ri ndiukua ni agikenire no Ngai ni acokire agika atia. Ndenda gukwira atiriri thutha wa Ngai gukuriria muthenya umwe ni aga oke aguthikie. Mutumia uyu ta Mure Family tumwakire nyumba ya rumu 3 na tukamwakira riko na tukamwakira kioro na bafu na tugacoka tukamuhe ng'ombe ya iria na tugacoka tugakira murio nyumba. Ucio ni Ngai kana ti Ngai? Tugure Jesu ni tondu wa ruhi ucio. Ndenda kumeria mutumia wi haha gutira makania kana thuri ni anyuaga njohi. Thie na mbere na kwioka Ngai, thie na mbere na kuhoya Ngai no agagutumanira. Riu ri tutimoe taruta kuma hindi atwagwakire ni ndoka gwaku nduri woka umuthi niguo tuonanite kuma ria twamwakire mwaka muthiru
nä tuonana nake tondå ithuä tugaga tågåthiä na mbere må tåkä andå wendo tåcenjie mä tå re ya andå må menyerete kå heo na ciaca ithuä tåga kå monithia atä Jesu Kristo ekuo na nä acenjagia mä tå rä re hatarä kä ndå arenda kana gä tä gä a ciaca tå tire ithuä tå renda kå muonia Jesu ekuo na nä arutaga wä ra koguo wabita mbå tå geithie nä getha njoke rä ndä må he rå tha må ikare thä akuhiririe uguo menya wi mukuhi na mugambo no mukuhi amaretwo makwa njĩtagwo Penina Nduta kuma itũra rĩa Kambĩrwa na niĩ nĩ tũretirwo nĩ Ngũgĩ tondũ ona kuma rĩrĩa erĩga gwitũ gũtwakĩra ũmũthĩ nĩguo atwĩtire gwitũ nĩ kwambĩrĩire gwaka mbere ya thutha wakĩte nyũmba ici ciothe gwitũ nĩkuo ambire gwaka na nĩkuo ndamuoneire atumire ũguo na njĩra ndamũĩ kũrĩa ekuma na nĩ akĩire mũthee witũ na thutha wa ũguo akĩndigĩra kĩrathimo gĩa kagombe na thaa ici nĩ ng'ombe nene ona nĩ nyonete umithio wayo nĩ hetwo ndume nĩ ndĩitie thumu nĩ kũheo ndume rũciũ nĩ Ngai akũrathime Ngai agocwo na harĩ na cicoke nyingĩ nĩgetha wone cia gũtuga andũ wow wapi makofi ya Yesu mbere ya mũikarĩte thĩ you can see what we have done mbere ya mũikarĩte thĩ na haha kĩanda eha cibu mũnene witũ na haha hena mũthuri twakĩire twamũrutire rungu rwa mũtĩ na haha kĩanda nĩ mwokire kũu tũkĩmũruta rungu rwa mũtĩ tũkĩmwakĩra nyũmba ya rumu igĩrĩ na riko na kĩro na babu mau mothe twotete gwĩka ũguo ĩra mwathani ngumo na ũgoci igũcokerere haya ũũ nake nĩ twotete nake Ngai agatũteithia tũkamwakĩra nyũmba ya rumu ithatũ na kĩro na babu na nĩ tũmwakĩire riko na tukihota kũmateithĩrĩria magĩka ũhiki tukihingũra nyũmba na mũtumia wake hũrĩrai Jesũ rũhĩ-inĩ tondũ wa ũhoro ũcio the Moriah family wĩra mũrutaga ese na prophet na arĩa angĩ you can see the transformation ikarathi na rĩu ũcoke ũthiĩ harĩa ha Baraka Smell tondũ ndĩrona ndũrĩ na magego nĩ megũgwĩkĩra magego hau ũguo ũrĩa gĩgĩtheri wacami nake ũũ nake nĩ mũtumia ũkona Ngai na maitho athiaga kĩbarũa akona 200 nyũmba yake ndĩikarĩte wega na agakirĩrĩria mũthuri ũyũ na akĩnyuaga njohi mũtumia ũyũ kĩrĩa gĩatũmire uninspire mũtumia ũyũ wa kĩama thutha wa kwĩrutanĩria nyũmba ya gwaka na ndoro akahota gũthiĩ kĩbarũa agacebu akagũra mũrango wa 10,000 wa cuma ũgekĩrwo na akahota gũthondeka nyũmba yake nĩgetha ndĩkoirage atumia ngatha tayarĩ moimaga kũmũtimũrĩre irũĩ ona mũthuri akĩnyuaga njohi akamũkirĩrĩria na rĩu nĩ atigire njohi rĩu tiga rĩu no kamwe ka road nĩ ndũgũtiga biũ nĩ mũkwenda gwĩka ũhiki nĩ ũkwenda gwĩka ũhiki no wenda gwĩka ũhiki prophet ũhiki ũyũ nĩ tũgũbanga moke meke ũhiki nĩgetha manyitithanio maikaragie hamwe na ciothe iria mũtikĩmoĩ karai ndĩ tũmahũrĩre rũhĩ ũyũ nake nĩ wabita ũtanathiĩ tigai gũthiĩ wabita nake nĩ mũigua wabita nake twathire kũu ũguo tũgĩakĩra baba wao nyũmba ya rumu 2 nĩ twagwakĩire riko tũkĩmwakĩra riko na tũkĩcoka tũkĩmũhe ng'ombe na rĩu ena ng'ombe mũhũrĩre irũhĩ nĩ tondũ wa ũhoro ũcio ndĩikare thĩ nĩ ũkona Ngai ona wakuhĩha nĩ ũkona Ngai na maitho ũyũ nake hana nĩ amwe atumia arĩa ngatha wakĩama rĩu mũtumia rĩu ũkuhĩrĩirie marĩa wanagera nĩ ũyũ nyũmba icio ciothe akĩnde ikĩmomoragwo ũyũ nĩ mũtumia ngatha rĩu mũtumia ũyũ twamũheire ng'ombe na ng'ombe ĩyo angĩmĩrora wega no ĩmũheage rita 25 oro kĩroko no ũkamaga nĩ wendagia iria rĩu ũngĩona nginya gĩburana gĩkĩ Converse nĩ atumia arĩ kũrona haha mena gĩburana Converse mũhũrĩre irũhĩ nĩ tondũ wa ũhoro ũcio tũthiĩ tũikare thĩ hana Ngai akũrathime na nĩ tũkenaga nĩ tondũ wa ũhoro ũcio kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie gwaka nyũmba tũrataraga mũthenya ũngĩ rĩu twakĩte nyũmba ĩngĩ na ĩngĩ nyũmba 37 37 houses next week nĩ tũgũthiĩ kũrĩa mwena wa Gĩthũngũri tuhingũre nyũmba tũrakire Gĩthũngũri Kiambu County kũu nĩ tũgathiĩ next week nĩ tũgũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Gatũndũ South ndeto iria kũheanaga haha mũthuri ũnyarirĩtwo nĩ njohi na hiki arekĩrĩirwo nguo karatathi arainũkio gĩcagi rĩu nĩ ithuĩ tũramwakĩra koguo nawe nyarirwo nĩ ahiki wekĩrĩrwo nguo karatathi no ũgakora nyina wa rĩu ũcio na no tũgũthiĩ na mbere na kũruta wĩra ũcio wa Ngai na nĩkĩo gĩtũmĩte tũke twĩre Ngai nĩ wega oya guoko kwa wĩre Ngai we nĩwe wĩkĩte ũguo
Tone Ngai hota gwika maundu mariku. Ira Ngai ngumo no goci mucokerere. Na kire gitumite tuke twikio u. Tutiukite ntondu turenda gitio na kiriku. Tukire kumwira Ngai no hote gwika maundu maria matangikwo ni mundu tondu Ngai nyecenjagia muturire. Acio twakire nyumba ri aga matoi. No Ngai agutumanira agucenjerio muturire na tutikunoga no tuguthi na mbere na kuruta wira wa Ngai toria Ngai agituika wa gututeithia. Na kindu kimwe gitunyalirite ni kindu gitagwo njohi. Na sergeant ni gwenda ukihanda ndagika ciaku 5. Sergeant, where are you? You come here for 5 minutes tondu turutite wira wake wa goro nake wa uko tugicenjia miture ya andu ingi muno tora kungia tuteka. Wapi makofi ya sergeant? Niturathi na mbere na kugeria gutigirira ati nitwacenjia miture ya andu nigetha andu matige horo wa kunyua njohi ria tungihota guteithio ni muthigari akerutira agatige wira wake wa uthigari nigetha ateithagie andu aria macingite thiini wa njohi. Mundu ucio ni wa gutioka na tutio. Na riu Ngai ni aririkanite muthuri witagwo sergeant. Mweri uyu wa December ni ahetwo honorary degree na riu ni agutuika Dr. Sergeant Kimenchi. Wapi makofi? Ero ciongi wega nduragira kaundu karia gothe wikaga Ngai no wikaga atia. Tari muthenya umuthi nigetha ndimunyite ugeni mbura ni yurire kiroko wakiama yoira ndiko kwa nyumba ngaigua ni yurire muno. No he undu umwe ngumenyaga na nyuma na kuigana na no negere mundu athie atware bengi ati Ngai reka tuconoke na tha thita ndigogona rima ria mbiririe riwa ria kana. Ngai ucio no wagutioka na tu wagutio. Iro ucio ungi wega nduragira ndukamakitie gutindokio kwene utuko wenjaga ugithiurukaga uguo ati nigetha ciana ciene icio ne uru ukiuhandaga ona wene ugeka atia ukora mathiuruka menjaga ni mathiuruke ona mathiuruke muthenya no Ngai ndakahingiria gioka gukurathima tondu Ngai ni mwihokeku ni wakakwenda ti mwihokeku ndukeyumie thie na mbere na kuhoya Ngai muthenya umwe Ngai arigwira kira kiundu andu othe mamenye Ngai ni okaga. Sergeant na wenda ika 5 nigetha utwaririe. Karibu sana Sergeant, karibu sana. Asante sana muthuri uyu, makofi tena. Ni kijana mdogo na anatosha ama namna gani? Watu wa huku inaitwa Gekuo. Hamjambo, wathani ya wosho Ngai ni mwega ende ciothe. Nani ananijua? Haya, tutaanza lesson ya kwanza. Salimia mwenzako, mwambie amesalimiwa na Dr. Kasoba. Hivyo tu. Dr. Kasoba, sema hivyo. Hata hapa high table sema umesalimiwa na Dr. Kasoba. Kwetu ni Tharaka Nithi. Wito ni kuria Tharaka Nithi. No ni tutete wira haha Murang'a muno miaka ta 10 uguo. Na ni nienda ukire na program yetu wa Kasoba chapa kazi. Uguo. Na mimi nafanyanga mambo ya health. Tuko pamoja. Kinyalele ajokire haha dena karibu 1 hour uguo to 2 hours. Na nimeona watu bado wameketi chini. Hebu simama kidogo. Rugama nini? Ya nini tu ni health. Unyoroshe mugongo uguo. Ni okoro ni orugame okoro ndio hekurugama wikara thĩ ho uguo. Tuko pamoja. Nikisema 1 unasema 1. Unaigwa? 1. Hasa niende igwa. Nataka kusikia rais akiwa State House asikie. Nataka kusikia MP wenu akiwa kule mbunge asikie iko watu hapa. 1. Asha we. Hiyo si sauti ya kiharu. 1 plus. Unasikia vile ninasema? Vile ninasema unaendelea. 1 plus. Nikifanya mkono hivi pia unafanya. Tuko pamoja. Hiyo ndio health. 1. Mimi sioni watu wakifanya. 1 plus 1 is equals 2. Siko daktari hapa amewaeleza mambo vizuri. Ama namna gani? Haya, 1 plus 1
2 plus 2 is equals 4. Nenda kuona 4. Nenda kuona 4 ubwo. 4 plus 4 is equals 8. Kunja mtu vizuri. 8. Ungole uikarani. Sasa nimeona mko chonjo. Umeeleza na ule mama pale mchunge familia, daktari naye akaonyesha. Sasa mpaka mfanye practical. Tuko pamoja? Niye dirana oro wa rehabilitation, counseling na kutedia watu oro wa mentorship. Tuko pamoja? Mambo ya pombe. Mambo ya nini? Pombe inaleta shinda nyingi sana. Mambo ya ndawa za kulevya kama bangi, sigara, miraa inaleta shinda kwa mwili. Uwezi ukaambiwa kula hii, kula hile na ujui mambo ya afya. Mambo ya bangi inaharibu kichwa. Kwa sababu gani? Iko na chemical inaitwa Delta-9 tetrahydrocannabinol. Ni chemical ikiingia kwa mwili inakaa miaka mingi. Na inaweza haribu wewe. Inafupisha akili yako kama eokoro liali nene ikanyia. Nimuraigua. Joy inayo ni kuna wenu na kudhiria oro wa etema ini. Nimuraigua. Inaharibu watu wengi sana. Mpaka inafika mahali watu wanaisha. Tuko pamoja? Inavunja familia, inafanya vita kwa boma, inafanya watu wauze mashamba bila mpango, na inafanya watu wakose pesa. Nikedo kiega. Sasa hapo watu wanaanza kuwa na hasira. Sasa mimi huwa sishiki ate mtu nipeleke police station. Nashika mtu, nafanyia rehabilitation, naambia yeye rudi nyumbani. Tuko pamoja? Lakini nikitewa wewe police station, na staki wewe. Nafanyia wewe panel beating, garanji kidogo, natoa misumari ile mbaya, naweka ingine mzuri. Tuko pamoja? Na wonga mpaka unakuwa laini. Unajua vile gari inafanyangwa? Mwisho tunapaka rangi. Tukipaka rangi tunaweka macho. Gari inafika wapi? Kwa barabara tena. Inakuwa chonjo. So nikisema kaa soba, mnasema chapa kazi. Tuko pamoja? Kaa soba. Hapana. Kaa soba. Nataka hii sauti itoke hapa na ndio tuko wengi. Kaa soba. Tuko mkee soba. Mukikaa soba utakuwa na chakula nyumbani. Ukikaa soba hii kiharo itainuka, watu wataingia kwa mashamba. Mukikaa soba watu watakuwa na afya. Nemuraigwa? Number 2. Hizi nguo unaona nimevaa kama askari. Nyinyi ndio mnalipa kodi. Ni ukweli? So nimetumia mafuta yenu mpaka hapa. Ile mshahara napata ni yenu. Unajua hivyo? Sasa Afrika tunakuwa maskini kwa sababu gani? Kwa sababu ya ulevi. Ndio unaona nchi kama hii inarudi nyuma. So tunafaa tuanze maisha ya kukaa soba. Mtu akiwa soba atafanya yote ile. Atapata kazi ya shamba, atafanya kazi yote na mambo itakuwa mzuri. Ndio sababu unaona Afrika tuko nyuma. Number 3. Hiyo wakati tulianza hiyo kazi nimerehabilitate watu karibu milioni 3. Kama vile tunaongea hivi, ninajua kuna watu sasa wataanza kunitafuta, tunaweza fanya namna gani? Vijana wanapotea, wanakataa shule. Ndio hii ofisi kwa hapa. Unaenda mreport haraka sana. Sababu mtu kukosa kwenda shule, kesho atanyonga wewe. Na hata nyonga wewe na panga, atanyonga wewe kufikiri mafikira, na hiyo ndio hatutaki.
mweri uguo mwero ni Karanja Ngugi. Tarehe 1 napata kofia ingine sasa ya daktari. Tuko pamoja? Mtakuwa mnaita Dr. K Sobaraki sasa Dr. Moses Kimenchu. Mimi nimepewa award na the President of the Republic of Kenya, inaitwa End of State Commission. Tuko pamoja? So ni vizuri tukae soba tafadhali, hata kama maisha inakaa namna gani. Hiyo ndio message yangu ninawaletea leo, na I'm telling you, Boma yenye aina hiyo mambo ya ulevi, watu wengi sana wana change. Tujaribu kabisa, hata kama kuna kaa namna gani. Nani anataka kwenda hapo? Nione tu mkono tu. Hiyo nitamsaidia bure. No, haya. Ni nani yako na kijana moja tu? Nitakujia yeye tu. Inua mkono, si mpaka ati uitwe hapa. Inua mkono tu. Haya, yule nikienda kukaa, yule atakuja akiwa wa kwanza. Nitasaidia kijana yake, nitarehabilitate yeye bure, nitapea yeye chakula, nitafanyia panel beating kidogo, niwe misumari kidogo, nitibu, nipe dawa na mtu akue sawa. Tuko pamoja? Naweka sindano kidogo, naangalia macho iko sawa, hata heria naona kama iko chonjo. Tuko pamoja? Alafu from there mtu akue sawa, arudi kwa ama arudi ama college. Tuko pamoja? Kwa hivyo ukue wa kwanza, wakati naenda kukaa, usiulize mtu mwingine kuja nieleze mtoto wako anaitwa so and so, ndio hii namba. Nitakujia early morning before, hata kama ako hapa anasikia sasa ameanza kuwa na wasiwasi. Sasa mimi naweza kujua asubuhi, before akule chakula ya asubuhi atakula ya hapo. Tuko pamoja? Mimi ndio director wa Rehabilitation Center, inaitwa Sergeant Xavier Mentorship Empowerment Center ama SMEC. Iko hapa tu karibu na Kongwe. Tuko pamoja? So tafadhali nikuje nitafute. Na niko na vijana ambao nimekuja na wapa. Hebu kujeni vijana. Okay, nimeona mmoja hata wa Karito wako hapa. Karito twangu tutirejera na mudhulio ya Ngugi Karanja na mudhulio etagwa Mheshimiwa Kagoni. Wapi Mr. Kagoni? I think he is here. Rogama mudhuli weke huyu mzee ile kazi amefanya, aliniitia, tulitoa huyu kijana mbali sana. Iko kijana mwingine hapa, salimia watu. Ya watu, how are you? Naitwa Joseph Nikonyo. Na hii jina ingine mekanaita Kauna. Na hii jina mekutumika sana. Hakuna maneno mengi. Iyo murega. Ndirita kwa murito. Na nyitirwo ni tondu wa kwendia bangi. Rekio ndi guku. Ndio ndikire na urukirie kuma. Ngigwete hena kauru kangi. No munjirire. Okay, sawa. Haya, before tuende kwa hiyo ingine, niketatarie nigetha andu mamenye. Hiyo igetagwo Sergeant, ni horo ama? Alitokuja. Haya. Na gwiciria Jimmy uka haha nigetha story ino ituike complete, nigetha mumenye uria tunyitanite. Mundu uyu ugwitwo Karito ri, ni mwamuona aiga nyitirwo tondu wa ki wa kwendia ki Karito ri ahanaga muguruki wa kawaida na ni akua takataka uyu. Ari na njuire na akagia na ruo ruingi muno no yo oyo waka na ngari iriku tado ri imone ngari ire kwena ngite eno ona ngabara wanyu atakirite eno riu ri mathomaga no riku no yo niendagia bangi no thu uhoro wa Jimmy ndikwenda kwaria uhoro wake muno. Jimmy niwe murata woyu niwe watwethire tugithie tugikora mundu ugwitwo Karito akiendia bangi. Oyo niendanaga na nguruki muno ndimenyaga niki negutwira Jimmy ri ono oyo akimurehe thiini wa the Morio family. Riu tukoretwo tugithii nake ikinya gwa ikinya. Ni ura imagine mundu wakuaga takataka
mundu endagia bangi, mundu wari muguruki, riu acenjetie agathakara agathera na nerenda mundu thero ikania. Good, hora Jesu ri. Riu nake uyu ri. Uyu nake ni brother yake. Etagwo Kahuni. Ni mwanyita. Kahuni nake ri, onake no guo tina thina ri naguo no mira ariaga na ri na ta depression uguo. Sergeant riu niwe wokire riu. Kuria gwake rehabilitation yake haria Kongo-ini. Ni mwanyita. Agiteithia mundu gwitwo Kahuni na agiteithia Karitu. Ni mwanyita. Uyu nake ari muguruki. Uyu mwendia wa bangi. Ate niendagia. No tamere you know tamere nigetha matukone tari ndeto ndiroiga. Ndero murega. Hane ndetagwo Faiza Wanjiru. Nenie Karitu muigua agita tata. Na nindaiwa ndegete muno ko ndege karo-ini giki. Tukoro wa Kongo-ini na nimona nginya twina uniform. Nindigwa ndugamirire. Ono ayo our director na ngo ngiruta wira kuhana ta manager. Na twina makiria mandu igana rimwe. Koguo nimona kuokari. Ore aya matuike magitransformwo onake ni okuona ugaroroku ngimateithia ndimateithagia ni ati nini nywete ndawa bangi njohi kahinda kamakiria ma miaka 17 nigetha andu aya mamenye nigetha manyite wega ri ndakuria kiurio gacokia wananyua bangi ndananyua muno miaka 17 wananyua ndawa cia gwithesa ona guko ni kuonania nginya ndanahia waneendia kimwiri hau nima Kora Jesu retoro ni acenjagia maundu ma kugegania. Haya, nigetha munyite uyu rugano nigetha mumenye. Ni marega kuona ngatheti. Muona ngatheti mukiona atiriri. Ati hena mumathai urendirie waru. Endia waru ri arathie rumu. Arahingirwo nyororo gutuini gwake no riri. Ni maiguite uria wamuhingire ni uyu. Ngai ni acenjagia kana ndacenjetie. Niguo kana nindahenania nima riu uyu ri naroko riu uyu ni mwarimu thutha wa kugera maundu macio mothe riu niwe uthomithagia Karitu na Kahuni hau ni mwanyita onawe mwana ucio waku no acenjie tondu Ngai ena hinya ni horo wa ndio kiahura rui ati Ngai no mwana ucio no eke atia ndugakue ngoro ndugoro ni hinya no acenjie. Koguo Vice ni urutaga wira ucio and we appreciate the work that you have done gatakati ga Karitu gatakati ga Kahuni na twina muthuri hana ni gutugeithia munengere microphone tugeithika he undu kwenda kuongerera asa uyu ndamugerire ngimwira ndina Ngai ndendoke athondekere ndamugire na Nairobi Saika agioka na thufa na nywete njohi muno oka ngimuhingira ndeke yarie. Haya turamagira kinya mucii karibu sana anelera kuhiria ati ahenirio ka guthondeka ki akihingirwo ndungietikirire riu ni utigite njohi riu nduranyua na ndungienda uhoro wayo ni urenda kugia ni uri mutumia no wende kugia mutumia no urenda mutumia haha uguo singo mama mwendoke woyo wiigire muthuri withe arutite wira mwega so gwenda tumenye uguo nigetha mumenye na riu njike introduction yothe sergeant ni muona wira uria araruta ona ikoro mwana waku ni akugiite na ringi ndoigua mwana ucio ringi ni aranyua njohi ni aranyua bangi ni areka ti thie haria Kongo-ini wona haria Kongo-ini uthie hau Tumaini hena Tumaini uingire hau sergeant Kimenchu wathie kuu ri uge mwana waku ni akugiite na muthuri uyu na ni muthigari ni eguguteithiriria nawe mumenyera mugucira nake hau ni hega nigetha wira ucio twiki wa gukuru twambie introduction namba yaku sergeant nigetha mundu ngienda gukuhurira ikoro muthuri waku ni one aranyua ndoi biu kana mwana waku twire aya namba yako ya thimu oi oya namba ni 0720 90 24 87 0720 90 24 87. Huyu msichana mnasikia mnasema twari mucemanio to uyu agiuka na mai akuite na njara akigera
akarusha kwa jukwaa kama pale DV yao kagira gari ni ngethie nguo nikakuja nikamwambia tuende nikuajiri kwa club. Nilikuwa na suti. Ukimuhenia. Ngimuhenia. Nake nginya rehabilitation. Ndio ni huyo. Nimurona. Huyo etitwa Alliance Girls. Huyo mwiretu huyo. Aragire cukuru ena miaka 13 agiciara mwana ena miaka 14 akiendia ni 20. Huyo na nikagera kaundu kake sergeant. Huyo ahigari. Muthuri wake akamathabu akiona kaba akihikitie ng'ombe kana agure ng'ombe to akendia iria na yame akendia thumu niguo kana tiguo na muthuri huyo murona haha niwe yeye ndiye alinielezea mambo mengi akanisupport hapa Murang'a. Unajua nilikuwa naogopa kidogo mkanishika mkono tukaenda pamoja. Kwa hivyo nikisema kaa soba mnasema chapa kaa soba Nimeshukuru sana. Huyu msichana akikuja kusomesa nyinyi, mkimuita kwa kanisa kuje, mkimuita kwa barasa kama hii kuje, mkimuita kwa shule tafadhali mumunyite Wanjiru pamoja. Ni wa hamu mjini hapa, ni wa mjini hapa wote. Nimeshukuru sana mzee. Ya mwisho sasa. Unaweza piga simu ya hiyo mwepe ya director ukute iko line busy sana sababu naona ni askari anakuaga Vigilant House bado pengine anasoma, so unaweza nipigia namba na utanipata. Namba yangu ni 0712 another 12 8989 0712 12 8989. Asanteni, Mungu awabariki. Asante mwana gogo wa Karaja. Thank you. Haya, ya mwisho sasa tumalize. Nawaalika hapo tu Simek, hapo Tumaini, hapo karibu na Kongoini Primary. Ukiuliza tu kwa askari ule anafanyanga rehabilitation, mkuja tarehe 1. Wewe ukipata nafasi kuja hapo tarehe 1, tukule hata kama ni mchere yenye ina kitu, mkuje tukule pamoja. Nikiweko kofia ya doctor. Lemora igwa. Wala ni amudhalime muno. Haya, oya imoko tumaradime matana ikara. Wewe uko na iguru wabarikiwe. Iwe wabari. Haya, mutana ikarathi. Nenda mutari relationship. Leo ndegera tunyitane na sergeant ri. Ule watumire nyitane nao etagwo Jimmy Kagoni, mheshimiwa Jimmy wa Kagoni. Na ni si wa Promito ni junior gutwira uri ekaga. Leo ri aya ari ni arataji. Na no waigwa ni endia bangi na nyuiki. Gutweka mucera na mukondo. Riu ndio gututariria cio wa Promito na mwitanitwo na andu aya. Na ni mararuta wira wega kana matiraruta wira mwega. Nikwenda gucokeria Jimmy ngatho turugamite haha. Tondu tiga niwe connection ino yothe tutingire nayo. Ni horo wama. Kuma hende ria twathire gwa sergeant. Sergeant is a witness. Gwake gutiagite kuingira andu 100 aria manyuite njohi turageria kumarehabilitate nigetha matuike andu. Horai mwathani ru ni tondu wa uhoro ucio. Riu Jimmy ne wathia gwethaya, riu agoka kuri twitagwo the Morio family. Thie na mbere na kumetha. Riu ndirenda inyuĩ muikare thi nake Jimmy atugeithie nigetha tuteguthi. Alindikisa maliza. Nimeshukuru sana bwana Jimmy. Kagoni, leo umeleta unga nyingi sana. Maji umetulipia vitu nyingi. Mpaka hata stima hatukuwa tunalipa siku hizi. Wewe chojo mno. Mungu hii kijana yenu mbariki sana. Haya. Hii kijana yenu anaweza enda mbali sana. Huyu. So ninashukuru sana, aliona mgeni akaona ni mtu wa hapa. Tukaendelea vizuri na maisha inaso. Mudhalimu muno. Thank you, wapi makofi. Leo yo Jimmy nake riu tondu wendenda kumurehera. Niwe ndenda kumurehera haha. Jimmy nake riu turutaga wira nake riu kumaigwa the Morio family. Ero cio ngi the Morio family. Na wira wake riu tumuhete department ya kundiru na andu aria aritu. Riu ndiraga na andu aria aritu. Na nioka nigetha atugeithie. Ndenda tuharirie hicito 1 2 3 karibu. Karibu. Thank you very much. Thank you very much kwa Karaja. Nikwenda gucokeria ngatho cia mwanya muno. Wambere nĩ tondũ wa gũtũthondekera kĩgomano kĩnene ona kwĩna mbura ĩtigwo agatucokanĩrĩria tũkĩnyĩte kana toguo. Tũkwenda gũcokeria mũno ngatho mũno Ngũgĩ wa Karanja
Ngwenda kwa mweke hamwe na ageni aria bitite ndona mundu gwitwo Simon wa Kureteri, ndona Apostle murata wakwa Prophet, na ageni aria othe mokite ndona administration iri guku, tata ese uhoro waku na aria angi othe makinyite. Ngwenda kumugeithia muno na ngeithio wa cewendo wa Mwathani. Muriega Mwathani agocwo, Ngai ni mwega na hindi ciothe ikuguo wega. Ngai ni mwega na hindi ciothe. Ritwa riakwa njitagwo Kagoni toguo mundu gwitwo Ngugwa Karanja agweta. Nie njereirwo ro haha Rugongo, njereirwo haha handu hetagwo Gaturi, na Gaturi ni mukuririkana kwi hindi ona gutana cenjio mapu, kwi hindi twakoragwo tunyitanĩtie ũguo tukagayo ni andu aria mena mbeca na kure Rugongo, tukanyitana ũguo tugathiĩ nginyagia Makuyu andu gũkũ Gĩkuũ. Ni mukumuririkana ũguo? Kwi hindi ĩno yarĩ constituency imwe, nĩ wega kũgweta ũguo nĩgetha Ngugwa Karanja makamenya kwi hindi ĩno yarĩ constituency imwe ĩnyitanĩtie kuma Rugongo gũikũrũka ũguo, no rĩu ithuothe twĩ thĩinĩ wa kĩharo. Niĩ hau nĩho njiarĩirwo, ũguo ndĩrĩ o haha ũguo haitũ no haha hakuhĩ mũno makĩria, na toguo mũndũ ũgwĩtwo Ngugwa Karanja agweta. Niĩ twathomaga na Karitũ, twambĩrĩirie natharĩ na Karitũ, twaingĩrire nursery school mũthenya ũmwe na mũndũ ũgwĩtwo Julius Mũritũ, na Karitũ nĩ wa haitũ, nake ka brother gake kanini getagwo Kahũni, nako twaikaranga thutha wa mĩaka igana ũna nako gakĩambĩrĩria gũthoma cukuru. Ũguo rĩu tũgĩkorwo twĩna Karitũ na tũgĩkorwo twĩna Kahũni, tũgĩtwarana ũguo. Karitũ nĩ athiĩ athi Karitũ ndacoka, no wega kũgweta ũguo. Karitũ wĩ mũrona haha. Kahũni mũrũ wa nyina, Kahũni niwe watongoragia kĩrathi kĩao handũ ha mĩaka makĩria ya 5, niwe wakoragwo arĩ namba ĩmwe kĩrũmanĩrĩrio. Kahũni ũrĩkũ? Kahũni ũyũ ndagĩte thani na ikombe na mĩkebe na iheo iria ingĩ iheanagwo mũndũ atongoria, ndagĩte iheo akuĩte, iheo ainũkĩtie nĩ ũndũ wa gũkorwo atongoretie. Ũyũ mũrona aikarĩte haha Kahũni, ũyũ nĩ genius. Kĩrathi kĩao nĩwe watongoragia na gakorwo hiyo na nĩarĩkĩrĩirie, nĩangĩthiĩte kũndũ kũnene mũno mũno makĩria. Meciria make ndamũthima ũguo nyonaga nĩ injinia mũgima ũkarĩte harĩa. Tũrĩ hamwe? No rĩu maũndũ merĩ kana matatũ magĩũka. Ũndũ wa mbere nĩ ũcio mũndũ ũgwĩtwo Ngugwa Karanja aragweta haha. Kahũni akĩambĩrĩria kũrĩa agatũmĩra oroguo tarĩ ithako o polepole, na rĩmwe ngũri kũũma ona agathiĩ arĩte ũguo, rĩmwe agathiĩ atindĩkĩtwo. Tũgĩkinya hĩndĩ ĩyo Ngugwa Karanja aragweta twathiaga kũmũgĩra, mũndũ ũgwĩtwo Kahũni ekagĩra mĩbuto igana na ndoimaga nyũmba na ndatwaragĩria, ona ndakũmenya tũthiĩte kũu kwao gwĩka atĩa. Mũndũ ũrĩa tũkĩoine nake mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo Karitũ. Twaigua Karitũ no tũracemania tũgakĩaranga na kĩ, na Karitũ nĩwe rĩu watũmire tũikire nginyagia kwao. Ũmũthĩ ũyũ andũ aya maikarĩte haha ũguo tondũ marĩ na kanyũmba kanini na mamu wao nĩ tondũ wa thĩna. Gĩtũmi kĩrĩa kĩngĩ gĩatũmire makorwo, na nĩkĩo ndĩrenda kwarĩrĩria kidogo, nĩkĩo ndagweta rũgano rũu. Gĩtũmi kĩrĩa kĩngĩ gĩatũmire magakorwo na thĩna ũcio nĩ tondũ rĩu nĩguo thĩna nĩwamatindĩkaga mũno mũno mũno. Andũ a Gĩkuũ nĩ mũĩ thĩna no ũgũtindĩke nginyagia ũrigwo nĩ ũrĩa wekĩte atĩa katigwo. Na rĩu mũndũ ũgwĩtwo nyina wa Karitũ arĩ na kanyũmba oro kanini karĩa maikaraga na ndarĩ na nyũmba ĩngĩ. Rĩu nyũmba ĩyo maikaraga na Kahũni wake. Nyũmba ĩrĩkũ? Naigua Kahũni ũyũ ena makĩria ya mĩaka 100. Karitũ nake arĩ na mĩaka 38, 38 years. Karitũ agakoma na kũu gĩthaka-inĩ kana oro kũrĩa rĩgwa gũkoma. Kahũni magakoma kanyũmba ka rumu ĩmwe. Ũmũthĩ tha ciake gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na nyũmba yake ya rumu na nja gũgathondekwo wega na nĩ ngorogere nginyagia thĩ na ĩgekĩrwo cirini nginyagia gũkũ igũrũ na ĩgacoka ĩgekĩrwo cora, no kũhutia mwaki ũgeka atĩa? Aya marĩ haha. Rũgano rwa Karitũ na mũndũ ũgwĩtwo Kahũni rũthomithĩtie andũ hakuhĩ thĩ yothe atĩ gũtirĩ mũndũ ũtakoragwo na kĩndũ gĩtagwo second chance. Gũtirĩ mũndũ ũtaheagwo ihinda rĩa kerĩ. Na wahota gwĩciria maũndũ makinyĩte mũthia na wĩcirie nĩ mathiru biũ
na wecirie guku gwaku guti undu gugoka gucenjie oro na nini no tondu nake Ngai ndaikaraga kayore acere gwaku acenjie ke acenjie muturire na acenjie rimwe ririku riu guku kwa mundu gwitwo Kahuni na mukwa mundu gwitwo Karitu ndiona mucio kuhiriirie kigiotha mano riku kwao hau ndiririo thaka wa mici ona ndungirigwo ni uthaka ona ti handu ungihituka wage kuria guku ni kwao tondu thaka ucio ni uragwitwo no riki uri fara no riri nigetha ndigaikare haha tondu ndio ni muhetwo horo mwingi muno ni kwenda kwaria oro maundu manini na kwenda kwaria oro ma point ithathatu tu peke yake tondu ndrona atumia ni mokire mendeire na wathuri ona ugicunje kinene ni mokite mucemanio umuthi kigomano kio umuthi nigetha noaga kuinukia mutu oinukia kigo kiria tugwika atia tondu kwi kigo ngikua haha uguo ona utarira giguteithia gugathi kuona mitu bio tuike muheani utige gwika atia ende turanyitana andu aitu turi hamwe na niĩ nĩ ndĩkĩtie kũmenya atĩ ũgĩ ũrĩa wothe tũngĩbatara wa gũkũ thĩ Ngai kũrĩ maũndũ acetire o kahora atĩ wona warũthĩrĩria mũtitũ ũyũ kũrĩ ũndũ mũtitũ ũyũ ũngĩgũthomithia ũrũthĩrĩria mwenyewe ũkũhe ũgĩ wambĩrĩrie kũmenya kaũndũ ũtaroĩ kũrĩ ũndũ ũngĩrũthĩrĩria rũĩ rũgaikũrũka kuma na rũgongo rũikũrũke ũrũrũthĩrĩrie rũkũhe ũgĩ wa mũtũrĩre o ũrĩa rũrathiĩ wĩkĩte atĩa wĩikũrũkĩte gwenda kumuhe horo wa nyoni twitaga igogo no ritwa rĩayo rĩrĩa rĩega ĩrĩa tũtimiũĩ no icio mbuka tũciĩtaga magogo kana toguo ona nĩ ngũciĩtwo magogo nĩgetha tũnyitane na ngwenda kũgweta kaũndũ kahũthũ nĩgetha njikare thĩ njĩtĩkĩrie mũtabania wa igogo narĩo ũmũthĩ athiĩ na mbere na ũrĩa bangĩte gũtuĩkaga atĩrĩrĩ na akorwo ndwaga kũnyita kaũndũ kangĩ please wĩtĩkĩre ũinũke na gaka na wĩyũrie wega rakwĩra atĩa tondũ no ũcenjie harĩa ũrĩ na ũcenjie ciana ciaku na ũcenjie andũ arĩa mwĩtanĩtio nao gũtuĩkaga atĩrĩrĩ atĩ harĩ nyoni ciothe iria cianombwo nĩ Ngai mĩthemba yothe ya nyoni nyoni ĩyo ĩtagwo nderi no mũthĩ tũramĩta igogo nĩgetha tũnyitane nayo nĩyo ĩkoragwo ĩ ya mwanya mũno mũikarĩre-inĩ wayo harĩ nyoni iria ingĩ atĩ mwĩkĩre wayo wa maũndũ nĩ ngũrani ona ndũkũbatara gũikara nayo mũno kũmenya ĩno nĩ nyoni ya ĩtarĩ ya kawaida mwĩkĩre-inĩ wayo wa maũndũ nĩyo nyoni ĩrĩa ngathĩrĩrie mũno nĩ mabuku maingĩ na andĩki aingĩ a mohoro na andĩki aingĩ a mabuku na nĩyo ngathĩrĩrie mũno tondũ nginyagia kĩrĩkanĩro-inĩ ĩgwetetwo makĩria ma maita 16 kĩrĩkanĩro-inĩ ĩkĩheanwo ngerekano yayo mwĩkarĩre wayo nyoni ĩgwĩtwo igogo nyoni ĩgwĩtwo nderi tũramĩta igogo mũthenya wa ũmũthĩ na gũtuĩkaga atĩrĩrĩ atĩ rĩrĩa yarĩkia gũcokanĩrĩria matumbĩ mayo rĩ ĩkĩenda gũtũrĩkia tũcui twayo rĩ ĩngĩthiĩ wona yatũkomera wona twarĩkia gũtũrĩka rĩ tũcui tũu tũrĩ hau nĩ tũrehagĩra irio ĩgathiĩ ĩkagĩra kĩrĩa yona na kũu ĩkarehe haha harĩa tũnyoni tũrĩ ĩgathiĩ ningĩ ĩgathiĩ koya maĩ ĩgoka ĩkarehe o haha ĩgathiĩ ĩkarehe kĩrĩa kĩngĩ ĩgathiĩ ĩkarehe o haha tũcui tũtũ twaya tũkambĩrĩria kũrĩa na tũcui twamĩiguĩra ĩrĩ o kũnene tokĩte rĩ tũkambĩrĩria kũgambia mũkagi watuo kau tondũ nĩ tũramenya nyina ĩrĩ hakuhĩ ĩrehete kĩ nĩ tũgagĩkenaga mũno tondũ nĩ tũramenya nĩ tũgitĩre na nĩ tũramenya tondũ yakaga tũmĩtaga atĩa na Gĩkũyũ nest gĩtara yakaga gĩtara handũ igũrũ mũno atĩ ti nyoni nyingĩ cingĩkinya na gũtirĩ ũgwati mũingĩ ũngĩkinyĩra harĩa nyoni ĩyo harĩa gĩakĩtwo hĩndĩ ĩyo twaigua nĩ gokĩte oro ũguo rĩ tũkambĩrĩria kuma haha gĩtara-inĩ nja twetereire nyina nĩgetha gaka gakorwo geka mbere gakũheo kĩrĩa gekũrĩa na gaka kangĩ gacoke gekĩrĩrwo no yaikaranga rĩ na haha nĩho ngwenda tũnyite mũno rĩ yaikaranga rĩ yo yenyewe nĩ ũkaga ĩkoya tũcui tũu okay ĩgoka ĩkambĩrĩria gũtũtũrĩini kũmbũka ĩgakaigĩrĩra na haha mũgongo ĩkombũka tondũ nĩyo nyoni ũrĩa yũĩ kũmbũka wega mũno akorwo mwana mĩona rĩrĩa ĩrĩera-inĩ kwĩ hĩndĩ ĩngĩrũgama ũguo na mathagu ĩrũgame ta ndagĩka 30 ĩrũgamĩte kũrĩa matu-inĩ na ti kũmbũka ĩrombũka ĩrũgamĩte ũguo kahora ĩkĩgeria mathagu mayo yone ũrĩa megwĩka hĩndĩ ĩyo ĩreka ũguo ĩigĩrĩire gacui kamwe kana twĩrĩ ĩgatũigĩrĩra haha
igacoka ikaharũrũka oro rĩmwe na speed igũrũ mũno ikaharũrũka oro rĩmwe igoka ikarekia gacui kau yakarekia gakambĩrĩria gegaikita gekũgwa igoka igakahuria igakanyita rĩngĩ ikombũka nako igacokera ũguo rĩngĩ igacokera no ro hĩndĩ oro ĩmwe rĩ igoka rĩu ikarekia gacui kau na ndĩkagĩre rĩngĩ tũrĩ hamwe yakarekia tumwe twatuo tondũ rĩrĩa yatuĩka confident atĩ gacui kau nĩ kagĩrĩirwo na kũmbũka kamwe nĩ tũrĩa twaremwo nĩ kwĩnyitĩrĩra gakahiũrũrũka gokĩte gakaharũrũka gagoka gakagũtha ihiga gageka atĩa gagakua karĩa kahota kũmbũka na kahota kwĩnyitĩra mathagu biũ gegaiki na komgeria gegaiki na kageria gegaiki kageria kinyagia kwĩnyitĩra kahota kũmbũka kumania na hau gatikarekwo gacoke gĩtara-inĩ kĩrĩa na gakambĩrĩria kũmbũka na gagetũria tũrĩ hamwe nyoni ĩno rĩ ĩtuĩkaga atĩrĩrĩ atĩ yo ndĩrĩ kĩndũ ona kĩmwe ĩngĩrĩa gĩkuĩte ĩngĩkora kĩndũ gĩkuĩte yo ndĩngĩrĩa ĩtĩkĩtie kũrĩa kĩrĩa yo yeũragĩra ona ĩngĩkora nĩ kĩ kana kĩ ona ĩngĩkora ngũkũ ciaku irĩtwo ikoragĩrwo na kũu ndĩngĩhutia yo ndĩtĩkĩtie kũrĩa kĩndũ gĩkuũ ĩtĩkĩtie kũrĩa kĩndũ kĩrĩa yo yenyewe yethera kĩrĩa gĩkĩ tũrĩ hamwe no tũranyita ũhoro wa nyoni ĩno wa gatatũ wa nyoni ĩno rĩ ĩragwo atĩrĩrĩ atĩ yakinya nĩ mũkũririkana andũ gũkũ twĩraga mũndũ akora mũno akerwo akũrĩte ta kĩ akora mũno tũmwĩraga akũrĩte ta kĩ tondũ nĩ ũĩkaine no ĩhote gũikara matukũ maingĩ mũno yakinyia mĩaka 25 na amwe maugaga nĩ mĩaka 30 ataaramu rĩ yakinyia nĩ ambagĩrĩria gũtuĩka nĩ ĩtuĩkangĩte mũno ĩgatuĩka mathagu mayo ĩgatuĩka very weak atĩ ona ndĩngĩhota kũmbũka ũrĩa yombũkaga tene ĩgacoka ĩgatuĩka ndwara ciayo rĩu ituĩkĩte nĩ ituhĩte mũno ona ndĩrĩ kĩndũ ĩngĩhota gũtheca ũrĩa yathecaga tene gĩgatheceka oro rĩmwe ĩgacoka ĩgatuĩka maitho mayo rĩu matirahota kuona kũnene tondũ nĩ ituĩkaga nĩ nyoni ĩmwe ĩhotaga kuona ta kilomita 5 nĩ ta haha gũthiĩ nginyagia kũ ta kongo-inĩ kana marewa kana makĩria kilomita 5 ĩkĩbangĩra kĩrĩa kuoya ĩkoragwo ĩkĩoneire ta kilomita 5 no ĩhote kuona no rĩu yakinya mĩaka ĩyo 25 rĩu nĩ yambĩrĩirie kwaga hinya ona ndĩrahota kuona ĩkoragwo na option igĩrĩ peke yake atĩ option cigana ĩtĩkĩre rĩu ĩkũre tondũ hinya wayo eka atĩa no Ngai nĩamĩteithĩtie mũno na kaũndũ ka mwanya atĩ no ĩkinye hĩndĩ ĩtuĩke ĩngĩenda ĩthiĩ handũ keheri-inĩ yeherere harĩ nyoni iria ingĩ na ĩthiĩ kũndũ werũ-inĩ ĩika yathiĩ werũ-inĩ ĩika ĩthiĩ butafute maguoya mayo mothe ĩmunye maguoya mothe mathire ĩhane kamũcũnũ ĩtĩ tũtiĩ kamũcũnũ ĩhane kamũcũnũ ĩcoke ĩgũthithie ndwara icio ciayo ĩgũthithie ituĩkange na nĩwe iratuĩkanga ikiumaga na nyama ituĩkange kũgũrũ gũkũ na kũgũrũ gũkũ kũngĩ ĩcoke ĩgũthithie mũkanyi wayo ĩgũthithie higa-inĩ ũgũthithagia ũitĩke wothe ũkiumaga thakame ũcio mũturu ĩcoke ĩikare hau ta mĩeri ĩngĩ ĩigana ũna ĩtarĩ kĩndũ ĩhotaga kũrĩa tondũ rĩu ndĩrĩ mũkangi na ndĩrĩ kĩ na ndĩrĩ ndwara no yakĩrĩkia mĩeri ĩyo ĩkũre mũkanyi ũngĩ rĩu mũnene na mũraihu gũkĩra ũrĩa wa mbere na wĩna hinya no ũyũ nĩ ta mũnore rĩu rũrũ nĩ ta rũhiũ rwa njora na nĩ mũkangi ĩcoke ndwara ciayo rĩu ikũre nacio ciraihe na ikũre ihana tũhiũ rĩu ihana tarĩ kũnorwo inoretwo namo mathagu ĩkũre mangĩ namo wona yakũra mangĩ rĩu maya mena hinya ndĩrĩ kĩndũ ĩtangĩkua yongere hinya maita ta matatũ ĩcokererie yambagĩrĩrie kũmbũka ĩcokererie rĩngĩ rĩu ĩyo no ĩtũre mĩaka ĩngĩ na ĩngĩ mĩaka 100 nĩ ũndũ wa gũcagũra kwenda kũgerera gacĩra kanini karuo nĩgetha nayo ĩkĩra na ĩtũre kwenda kũgweta atĩrĩrĩ nĩgetha njikare thĩ gũkũ kũrĩ andũ matagacemania na mbeca na mũthikĩrĩrio wega mũno ti tondũ Ngai ndarenda gũkamahe mbeca ti tondũ Ngai ndangĩenda kũmahe ũtonga
titondu Ngai ndangĩenda mathereme na titondu Ngai ndangĩenda kũmahingũrĩra mĩrango, no nĩ tondũ andũ arĩa maceraga nao nĩ maregire kũrekia icera rĩa andũ matangĩmeka atĩa. Andũ acio inyuĩ nĩ mũmoĩ? Andũ acio inyuĩ nĩ mũmoĩ? Kaĩ tũcokanĩrie wega, nĩ mũmoĩ inyuĩ atĩ nĩ maregire kũrekia icera rĩa andũ matangĩka atĩa, matangĩmateithia, na atĩ rũcinĩ andũ hawe okĩre athita rĩu ũmũthĩ kurĩte kura na kiumĩra gĩkĩ gũkoretwo kura 50 nĩ ngũgũra thũkũma hande kĩ gũkũ gwakwa, we okĩra nĩwe ũkoragwo arĩ wa mbere wa gũthiĩ kwene nĩgetha athiĩ agakore iyo ũtaneka atĩa. Andũ acio inyuĩ mũmoĩ kana mũtimoĩ? Nĩ maceraga kwanyu kana no gwitũ? Nĩ maceraga? Nĩ makoragwo marĩ a mbere mena mũgũnda, nĩ kũraura kwao, no kũhandĩke thũkũma, nĩ mahandĩte, nĩ magakũhoya thũkũma we wahanda, nĩ magakũhoya. Thĩna wao ti ũngĩ ona gũcera gũtuĩka o harĩa angĩcagũra auge niĩ ndigũtũrĩra thĩna ũrĩkũ, tondũ Ngai nĩathanĩte na nĩaugĩte onake angĩenda kũgĩa indo no eke atĩa. Tũrĩ hamwe andũ aitũ. Wa kerĩ, na ũrĩa tũreruta na nyoni ĩno, haha harĩ anake makinyirie makĩria ya mĩaka 20 na mũndũ arĩa akinyia mĩaka 20 ĩrakinya mĩaka 30, rĩu nĩ hĩndĩ arĩ na mĩaka 40, no arĩaga kwao, arĩaga kwao. Nĩ mũmoĩ? Nĩ mũmoĩ? Ndangĩhikania tondũ ona angĩhikania mũtumia no aheagirwo irio nũ? Tũrĩ hamwe? Ndarĩ ũndũ we mwenyewe angĩĩkĩra tondũ maũndũ mothe guoko athiaga kũhoya kwao. Tũrĩ hamwe? Nĩ mũmoĩ andũ acio? Thĩna wao nĩ ndarĩ kaũndũ na kamwe arĩeka mũgũnda ũcio ona karĩa gatekũbatara mbeca, karĩa karabatara we mwenyewe kangĩmũteithia atuĩke nĩ akuona kĩgotore, nĩgetha tondũ nĩ ũĩ wega mũgambo wa mũndũrũme nĩ kĩ? Mũgambo wa mũndũrũme nĩ kĩ? Mũgambo wa mũndũrũme nĩ kĩ? Ona kaũndũ karĩa kanini angĩĩkĩra ndarĩeka atĩa? Andũ acio inyuĩ nĩ mũmoĩ? Andũ acio inyuĩ nĩ mũmoĩ? Haha kũrĩ andũ makoretwo makombete magakomba, gũtirĩ mũndũ mũrata wao matakombete marĩ haha, tondũ we ndarĩ eyona ta mũndũ ũngĩkombithania, wĩonaga ta mũndũ ũrĩa ũngĩka atĩa? Arata acio nĩ ũrĩa arata acio, tondũ we no gwĩka atĩa na akomba thĩna ũrĩa ũkoragwo wĩ mũnene mũno wa gũkomba. Angĩkorwo kĩrĩa wakomba ndũnakomba nĩgetha ũthiĩ ũkonjorithie, wakomba nĩgetha ũthiĩ ũkarĩe, ũthiĩ ũkagũre kĩndũ gĩa kũhũthĩra, ũmenyage we no ũkomba ũreka atĩa? Nĩ tũranyitana? Atĩ ũngĩkaigua gĩkundi kĩraingĩrwo handũ nĩgetha atĩ nĩgĩrakombithania, we uga nĩ ũrĩkombaga ũtuĩke wakĩo, wathiĩ wakomba ihinda rĩaku rĩakinya rĩa ngumbato ya gũkomba ũtuĩke nĩ wakomba, no wathiĩ kũgũra nguo, wathiĩ kũgũra gĩtambaya, wathiĩ kũgũra kĩratũ, wathiĩ kũgũra indo cia nda na mbeca cia kĩ? Tũrĩ hamwe? Mbeca cia gũkomba nĩ cia kuonjorithia, ti cia kĩ? Tũrĩ hamwe? Nĩ tũranyitana? Mbeca cia gũkomba nĩ cia gũthiĩ gwĩka atĩa? Wona korwo he handũ heagwo 5,000 kana ũngĩthiĩ ũkombithio 5,000 kana 10,000, we nĩ ũthiĩ ũkagĩre tũcui kana ũkahande thũkũma kana ũkagũre kabũri, nĩgetha gakũrakũra ũgeka atĩa? Kana matumbĩ maya marĩa ũkĩa ũkomereria nĩgetha matũrĩke matuĩke kĩ? Tũrĩ hamwe? No mbeca cia gũkomba ti cia gwĩka atĩa? Nĩ tũranyitana? Nĩ tũracira wega? Nĩ tũrateithania? Ũndũ ũrĩa ũngĩ, na nĩ kwenda kũgweta ũguo, nyoni ĩyo ĩtuĩkaga nĩ yonaga handũ hanene mũno, na thĩna ũrĩa mũnene ndarũthire gũkũ Sergeant na Ngũgũ wa Karanja na andũ arĩa angĩ, thĩna ũrĩa nyonete mũnene mũno
ni ati tutirenda ithwe kuonaga hanene ati tutirenda kuonaga ki tono kinyagia wambiriria kuruthiriria matuko meguka wambiriria kwibanga na tundu tunini tondu ta riu ri na ije kigeranio gitiraumire ira gya kirathia kanana na ine Januari gutire mundu wamenyire mwana wake ni ingira ki na ingira kirathia kanana ije tiguo riu kamenya ko ni kana gaka hiri ni gaka batara kugima niguo katiguo na tondu we ni uwi mionekere yaku ndiri na hinya ri akorwo ndugukihota gwakicokanĩria mbeca ri mundu ni aguraga kaburi nigetha ukemona kugimaria ku niguo katiguo ukamenya ngirici igĩrĩ kana ithatũ ngũgũra gekoni no gagikinya December ndĩgagakinya ngirici igana tũrĩ hamwe nigetha ndũkanatuĩke mũrigo kũrĩ andũ arĩa mangĩkorwo makĩenda gwĩka atĩa kũrĩ andũ arĩa ũngĩkorwo ũgĩthiĩ kũhoya mathiĩ magũteithie ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩ na nĩngwenda mũthiĩ mũthome ũhoro wa nyoni ĩyo ĩtagwo nderi tondũ nĩ ĩhũthĩrĩtwo nĩ andũ aingĩ mũno rũgano rwayo nĩ rũhũthĩrĩtwo mũno nĩ andũ aingĩ makigeria kwĩra andũ ũhoro wa kwĩhingũra meciria na gwĩciria nĩ atĩa mũndũ akĩambĩrĩria gwĩka na nĩ atĩa we ũngĩambĩrĩria gwĩteithia nĩgetha ũkũre nĩgetha tũgarũre meciria maitũ ithuĩ tũtige kuona hingo ciothe ta twagĩrĩirwo kũheo twambĩrĩria kuona tũrĩ akĩ akũheana tũrĩ hamwe ũmũthĩ ũyũ mũndũ ũgwĩtwo Karitũ rĩ Karitũ agĩcera nginyagia kũrĩa kwao na nĩ kũrĩa gwitũ rĩ agĩtuĩka nĩ agũcereri kũrĩ andũ mandĩkĩte rũgano rwake na makarĩkĩrĩria na makauga ũyũ nĩkĩ nĩ mũgũrũki na ndangĩka atĩa na ndangĩagĩa nĩguo katiguo ũmũthĩ ũyũ nĩwe ũroka aikarĩte itĩ-inĩ cia kĩ nĩguo katiguo nĩtũrona harĩa aikarĩire kwĩ mũndũ augĩte Karitũ ndarĩ ũndũ angĩtuĩka na rũgano rwa Karitũ ngĩrũnyitithania na rwa ndĩrĩ rũratwĩra atĩrĩrĩ oro nawe ndũgecirie wĩ mũcerere gũcenjia ũrĩa ũbangĩte gwĩka atĩa wĩ hamwe ndũkauga wĩ mũkũrũ kũrĩ andũ makũraga mbere ya mĩaka yao mũndũ arĩ na mĩaka 55 mĩaka 60 no rĩu mĩaka already we nĩakũrire na eka atĩa etereirio kĩ ũkaririkanaga atĩrĩrĩ atĩ andũ arĩa aingĩ mũno maneka maũndũ mambĩrĩirie mena mĩaka ĩyo 60 gwĩka maũndũ kĩ tũrĩ hamwe kana inyuĩ mũticemanagia na andũ ũkaigua ena mĩaka 60 no araria tarĩ gũthiĩ areka atĩa nĩguo katiguo atumia nĩguo katiguo atĩ ona nĩegaire wetereirio kĩ ũkaririkanaga atĩ andũ arĩa aingĩ mambĩrĩirie gwĩka maũndũ maingĩ na maũndũ merũ mena mĩaka ta yao ta yaku ndũkeire na ndũkauga we rwaku nĩ rũrĩkĩte rũgano rũtirĩkĩte tondũ ũngĩtĩkĩra Mwathani ambĩrĩria kũhũthĩra meciria maku we no ũcenjie ũtuĩke kĩndũ kĩngĩ andũ magenia gwĩciria kana nĩ ũrĩa maroe makauga tiwe ũcenjetie no makĩria ndĩrenda gũkwĩra gũtirĩ mũndũ ũtangĩcenjia na gũtirĩ mũndũ ũtangĩtuĩka kĩndũ angĩkorwo nĩ kahũni nĩ Karitũ ũikarĩire harĩa mena kahũni atĩ nĩwe ũikarĩire rĩu metha cia ũnene atĩ nĩwe ũretwo rĩu oke atũgeithie atĩ rĩu nĩwe ũroka gũkũ akauga atĩ nĩ arenda mũtumia atĩ nĩ kahũni were rĩu nĩ tũranyina sanje mũndũ gwĩtwo Karanja na rĩu mũndũ gwĩtwo Kahũni nĩ arathiĩ gũthiĩ gũthomera kothi ya ũmakanika nĩgetha yake ndĩku amenya ndĩkĩte atĩa tũngĩka ndagĩka-inĩ ĩno Kahũni ere ya mũbĩa kothi ya atuĩke makanika wa ngari gũkũ bara aena maabro na maca make athondekete ngari na hihi arĩ na nginya kana andĩkĩtwo kũndũ makambuni-inĩ kũndũ arathũkũma mabeca make nĩ ũndũ wa wĩra nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra atĩ ona nyũmba nawe
tugire no kone kundu kwega Karitu yuri na nikwenda kuoneta chief na assistant chief ne hario kaundu make nyita haho uguo na mamenye uguo ri ire ndathire gwi chief wa gwitu ri tondu twakorire muthenya uria twendaga guteithia Karitu twakorire already ni uyu ni thigari na ni uyu tori anyitwo na bagi na ni makoretwo matuma riboti iyo igathie iguru muno ni twathaithire muno chief tukimuthaitha muno tukimwira riu chief iko boy mwina mundu gwitwo corporal wa station ino na ale murugamiri station ino mutikareke Karitu athi tondu na mwathi kumuoha gutire ndo mugweka ate gutire ndo tukotwa sofu inyo muturekererie tuthie nake tukamenyera tugweka ate chief nyaregire na kirega pio na nyageria kethira kesiero le tumitumite iguru muno na wakere nikiona no yage tuteithia tondu umenyagire gukirorwo andu aria mararuta wira ithu twi handu hariku etore hamwe ikio gutikiri horo Karitu twacokire guthire kumuruta igoti-ri tondu ni atwarirwo igoti-ini nikuo twathire kuyaria tukiuga hihi guku igoti-ini na kuo tukiguirwo tukirwo kiinuke inake na tutikana muigwe ringi anyititwo na mahite ta mariku ta macio tutininite mieri 6 uyu kahuni Karitu murona mieri igana 6 umuthi uyu mundu uria wina ngumo nene ya kugaruruka na ihenya thiini wa bururi wa Kenya tiungi ni Julius Muritu uyu ikarite haha jerigete kuhururwo thimu ni mundu kuma kure State House akinjira ni hindi ndakinya kuma America oro riu na nguragia ndikinya riri jakie thimu yakwa nyambe kuhurire tondu ithuĩ haria turari na andu angi marutaga wira na State House me America mathiĩte thabarĩ ya gĩthirikari tureroragĩra rũgano rwa mũndũ gwĩtwo Karitu tukerorera rũgano rwa mũndũ wa gwĩtwo Karitu neratuhe idea atĩ hihi no ũkorwo andũ aya kũnyitwo tio njĩra hihi nĩ kũmatwara kwĩ mũndũ ta sergeant mathiĩ magarũrwo no ũkorwo no inine thĩna ũrĩa wothe wĩ gũkũ wake Ajoi tũrĩ hamwe ũngĩthiĩ kũrĩa gwa sergeant na nĩ kwenda gũkwencourage mũcere sergeant na mũndũ gwĩtwo Faiza na andũ arĩa angĩ meku ũngĩthiĩ kũu ũthiĩ ũkore andũ acio arĩa mokĩte kũu nĩ ũndũ wa gũkorwo mena addiction cia alcoholism cia njohi na maũndũ macio mangĩ ũthiĩ wambĩrĩrie gũthikĩrĩria rũgano rwao o mũndũ akũheka rũgano gake no wone ici nĩ thahabu cia andũ no nĩ tondũ wa njohi nĩ marikĩte irima rĩrĩkũ no mũthĩ ũyũ rĩu macenjetie makagarũrũka magatuĩka andũ angĩ atĩ rĩu nĩo meyugagĩra na kanua kao niona ingĩmĩkora ĩgĩitwo ndingĩka atĩa tũrĩ hamwe tũmaragia arĩa twaragia nao tũkamũria nĩ kaũndũ karĩkũ wona ta mũtũrĩre waku ũrĩte amwe me kũu nĩ mandagĩtarĩ amwe me kũu nĩkĩ nĩ mandagĩtarĩ amwe me kũu nĩ andũ anene mũno a thirikari merehete arĩa angĩ nĩ ahũri a biacara mandĩkanĩte mawĩra mao magatiga atumia ao tondu rĩu njohi nĩ mũhotire mũno rĩu akauga niĩ no njũkire gũkũ gwa sergeant tondu nĩngwenda kũmĩtiga tondu arainaina akainaina akauga ndarĩ kĩndũ angĩhota kwĩnyitĩra oro na kĩ ndarĩ kĩndũ angĩhota kũrũmia amwe magĩũka kuo Faiza no akwĩre angĩnengerwo gĩkombe atuĩke nĩanyita gĩkombe ũguo ona ndangĩnyua cai ũngĩtĩka kĩ na ti gũkũrakũrĩte tondu ona ndakinyĩtie mĩaka 30 no nĩ tondu wa ũrĩa nyamũ ĩmũthũkĩtie ekĩra ciara ũguo areka atĩa o anyita no gwĩka atĩa no kũinaina angĩkorwo wĩna mwanake ta ũcio wĩna mũthuri ta ũcio wĩna mũirĩtu ta ũcio rĩu tiga kũmũhithĩrĩra rĩngĩ ona mwĩre mũthenya ũmwe mũcere nake tarora mũthuri ta ũrĩa warũgama haha makanika noigua nĩ mũndũ wĩrutagĩra wĩra wake na nĩ kwĩrwo erirwo ũkahe wĩra ũkũruta rĩu agĩũka akĩingĩra nĩ mwona ũrĩa ararũgama haha arũgamĩte wega na noigua uga ndarĩ aka atĩa ndarĩ ahikania mĩaka ĩyo yothe tondu rĩu nyamũ ĩramũgiĩte no rĩu ũmũthĩ atherete akarũngara agathakara nĩ mũndũ wa gwĩka atĩa wa kwĩrorerwo niĩ no nyende kũmwĩra atĩrĩrĩ nĩgetha ndĩmũtige gũtirĩ mũndũ ũtangĩcenjia maica make ũngĩkĩra ũguo meciria-inĩ maku na ũbindi meciria maku ũguo na uge nĩ ũgũcenjia tũrĩ hamwe nĩ twaiguanĩra ũcio nĩ ũndũ wa mbere ũndũ wa kerĩ nĩ atĩrĩrĩ angĩkorwo wĩna mwanake
ukinyetie miaka 30 riu ndagiro no gukorwo he nyina ringi akiheo ki niagiro ni kwihera na aketia gekete tondu agikorwo nyoni ni ramenya ingete kana ri ona gwika atia ituri hamwe thio mwere umuthi ni umuthi kumo ici ni cio raria cia ki cia muico kuma rucio wike atia wibange na mutikaigue tha atumia tondu waigua tha uramuhenereria no tukumuteithia ureka atia ituri hamwe tondu ngikimwe irio matuku make mothe kana muhe ndungimuhe na wewe muthuri agikorwo nduri undu ukaga ati wewe wona wokira no gwikira gambuti ugathie kambe na nduri undu wikaga oro nawe mwanake akiumaga wagire gwika atia niguo katiguo ni ukirera andu eri ni ukorera andu eri nawe mutumia agikorwo nawe gwaku aikorwo kwi mutumia umuthi uyu gwake piu piu madahandite thukuma kana gitunguru ino iraitĩka thĩ ũguo ĩgaitĩka rĩngĩ na gwakuma kwaria ma ndũrĩ na gĩtũngũrũ ndũrĩ na thukuma ndũrĩ na kĩndũ kĩerũ handĩte oro nawe mũthĩ akiumaga wagĩrĩirwo gwĩka atĩa nĩguo katiguo na twambĩrĩrie rĩu gũcukana na twambĩrĩrie rĩu kwĩrana nigetha mundu uria tekete uguo ambĩrĩrie gwĩka ũguo twambĩrĩrie kuga ona kwanyu ang'ania ndekete atĩa nigetha tugerie kũhũrana na thĩna gũkũ gwitũ tondu asset iyo twĩnayo ya gũkorwo atĩ wĩna mũgũnda na wĩna hinya wa moko no ĩtũme ndũkanararĩre rũciũ na ũtuĩke we ndũkahoya irio rũciũ we nĩ kũheana ũgeka atĩa ũkaheana Ngai wa muoyo amũrathime na mwĩke wega na mwĩkĩre maũndũ manene mũno na mwaramirie meciria na makũmbĩ manyu na muhoneria aria anyu marwarĩte na muhe mbeca na muhe ithaka njerũ na muhe andũ mũkũnyitana nao mũgũkũra mũtige arĩa mataramũteithia mũnyitane na makũmũteithia Ngai amũrathime na mwĩke wega asante sana. Wapi makofi, tupigie makofi. Wow. Thank you so much Jimmy. Wapi makofi? Tumuhũre rũhĩ rwega. Nĩ atũgĩthoma kĩu nĩ kĩega. Nĩ kĩa bata. Rĩu nĩ ũkuma mwĩcirĩrie waku ũcenjetie. Mũndũ athoma kaũndũ guoko igũrũ. Ũmũthĩ twĩna seminar ya mwanya. Thank you Jimmy. Nĩwe korwo CEO wa kambuni ĩtagwo Promito Limited makwĩraga angĩkorwo wĩna kĩeya na nĩ ũrabatara gwaka na ndũrĩ na mbeca na eci ũkorwo ũkĩharĩria na ndũrĩ na mbeca ũthiĩ gwa Promito. Wathiĩ gwa Promito ũkamonia kĩeya gĩaku nĩ gĩkĩ. Makwĩra ũrenda gwaka nyũmba ĩhana atĩa. Makwĩra wamera ũrenda gwaka nyũmba ya rumu 3 ĩkorwo kuma bilioni 3 makwĩra ũheane 30%, waheana 30% magũbandi 70%, ici ingĩ ũrĩhage oro kahora. Koguo ũkĩrĩ wĩra marutaga. Thank you CEO nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka gũcenjia mwĩcirĩrie witũ. Ndĩna mwana wainũka nĩ gũthiĩ kũhanda nyeni nĩ ũgĩthiĩ gũcenjia maũndũ nĩgetha maũndũ mothe matuĩke ma gũkorwo makĩgacĩra. Wapi makofi, tupigie makofi tena. Leo ndĩrona mathaa nĩ mateng'erire mũno na ndikwenda tuikare. Ese wawirie ha? Ako wapi? Ako karibu. Haya, mbere yokite nĩ kwenda kuintroduce Jimmy. Wapi Jimmy? Na muthe chagathio kai. Ndagĩka ĩmwe gũtũgeithia. Just to say hi to us. Mwathani egocwo. Jiko gũkũrũ na kĩonje geke. Oko wĩna kĩndũ geke gĩtikagwe. Gĩtũ. Ũguo ngũgĩauga. Njĩtagwo Jimmy Rungu. Na Jimmy nĩ mũini. Na nĩ wagĩka maũndũ mangĩ. Gũgĩ nĩ mũrata wakwa. Na nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa akoretwo gĩka. Nĩ njũkĩtie mĩtũrĩre ya andũ aingĩ. Nĩguo kana tiguo? Mũrĩ mwona ũndũ ũyũ rĩngĩ gũkũ. Na ithe ndũgĩũkĩte. Tũtikiuge tuge abarikiwe sana. Katara kyo irathimo kũgĩtiga makoro. Ndĩracio ya. Nĩ mũrona taroya makoro make arutĩre. Reke tiga ũtikũrutĩrwo mothe tondũ mbura nĩ yurire kĩroko. He handũ ĩmwe ikirie. Mũtikĩrathimo mũno. Tũrĩ gũkũ ihinda rĩonekana tũkũina na twĩke maũndũ maingĩ. Wapi makofi ya Jimmy? Thank you for coming my brother. Tupigie makofi. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo kanitha. Niĩ na niĩ njĩtagwo
Muthĩnjaga thiĩ gũmaigua ndeto na ndĩ mũhonoku na ndĩ mũini nyinĩte nyĩmbo ithatũ na rwa mbere ndainire ngĩtunywo nĩ bũrũri na rũkoragwo gũthathaiya Ngai rũrĩa ngũrĩire no DJ ndagũtinda gĩkĩre ngoragwo nĩruo hĩndĩ ciothe rũthiaga ũũ Rũrĩ mũrũi othe rũthiaga to one, two, three, kamithi, tete ukire, robo, kau nani daini. Kau kunene. Obeo anathoma kanitha wa Gathoreki. Ne kanitha wa Gathoreki, andũ a Gathoreki gũkũ igũrũ. Ĩni andũ a Gathoreki me gũkũ. Mami nĩethoma kĩndũ gĩtagwo thaburia ya gũcokerwo. Nĩ mũmĩũĩ ĩyo? Thaburia ya gũcokerwo ĩrĩa ĩthiaga atĩrĩrĩ. Na hĩndĩ ĩyo Jesũ na arutwo ake. Mũtimĩũĩ ĩyo? Mami nĩamĩthomaga mũno e Gathoreki. Rĩu ahonoka athiĩ kanitha wa Gĩkũrirũ-rĩ, nĩatukanagĩrwo mũno nginya oka mũciĩ. Akoragwo na o Gathoreki ũcio githĩ-inĩ. Rĩu aiguaga oka mũciĩ, niĩ ndĩ mũrũe njĩtagwo Njagathi. Rĩu akĩenda kũndũma handũ tondũ arĩ ona kaũndũ karĩa ga gũkorwo nĩathomaga injiri. Morio oka Morio ndĩrenda gũtũma nduka kĩhoya kwa ndĩrenda gũtũma nduka ũgĩre macani na tondũ kwĩna ageni ũkĩona mũgate icokia. Wapi makofi yake? Wow. Haya, ndone inge muhuro ũyũ wa riũa. Mũhũrei ũyũ wega. No tũrathiĩ na mathaa nĩmateng'eretie mũno. Thank you. Jimmy otora gũkwĩraga ithuĩ the Mũrĩo family tũrĩ aingĩ mũno ciũ atĩrĩrĩ. Ndũtete kũhutia mĩtũrĩ ya andũ aingĩ mũno tũrakũngĩoteka toka haha Karo. Jimmy ũyũ nĩ njũĩ ndũrĩ wamuona. No ũyũ etagwo Karo. Ta Mũrĩo family nĩtũhotete kũmũigĩra saruni. Ena saruni prophet ĩrĩa tũgũthiĩ kũhingũra nĩ ũyũ harĩa Gĩthũrai. Okire akĩheana rũgano rwake tũkĩhota kũmũnyitĩrĩra na Ngai nĩarutĩte wĩra wa to nyũmba twakĩte 37 ona saruni nĩ twakĩte nĩ tũhingũrĩte na twĩna botiki ĩmwe kwapi matha uko wapi come here. Kwĩna botiki ĩngĩ Jimmy tũrathiĩ kũhingũra Naikuru furnished mokĩte kũrĩa Mũrĩo family tũkamonia wendo na tukahota gũkorwo tũkĩcenjia mĩtũrĩre yao tũrĩa kũngĩhoteka. Tũgeithie Karo nĩgetha tũcoke tũgeithio nĩ Martha. Mwathani agocwo mũrĩega hamarĩtwo niĩ njĩtagwo Karo wa Wachira gwitũ nĩ kĩrĩa-inĩ no ndauma Gĩthũrai na after kũheana karũgano gakwa kangĩ kano ndĩkahutie ndigũka kũgeria rega no ngore harĩ hangũgũ wa Karanja na Ngai amũrathime tondũ ni hau ndĩ thaa ici tiho ndarĩ ndiarĩ na saruni ndorũraga ngetwo nĩ customer rĩngĩ nĩ gũtukire ciana cia nyũmba no thaa ici ndĩ na wĩra wakwa na nĩ hotete kwandĩka andũ 8. Wapi makofi ya Yesu. Thank you the Mũrĩo family. Ĩyo saruni tũgũthiĩ kũhingũra prophet is a very big one and we are going to go tondũ tugĩte Ngũgĩ wa Karanja MCTV no nginya tũcenjie mĩtũrĩre ya andũ ta ũrĩa kũngĩhoteka na ũrĩa Ngai egũtũteithia. Rekei tũmũhũrĩre rũhĩ mwara igũrũ tũmũrathime nĩgetha cingĩhe ona hingũre branch nyingĩ ya Barikiwe kiwe. Thank you na nĩ njũĩ nĩ ũgũka kũina. Oho ndĩ mũini nĩ ũgũka kũina nĩ gũkũhe mwene. Thank you.
Haya, oyo nake etagwo Martha, nĩ kairĩtu kanini mũno na nĩ kega nĩ kanini nĩ last born gwitũ Jimmy kũrĩa Mũrĩo family na ena botiki nene mũno kũrĩa Naikuru, worth of millions of money. Nĩ njũĩ Jimmy na terĩini na ngĩno muone ndĩ mũndũ mũhũthũ. Na nĩ njũĩ nĩ tũgũthiĩ kũmĩhingũra. Say hi to us na ũgĩconfirm kana ũguo ndĩroiga nĩguo. Mwathani agocwo. Niĩ njĩtagwo Martha Mwĩhaki. Ũndũ wa mbere nĩ gũcokeria Ngai ngatho. Nĩ wĩigua andũ metagwo Destiny Connectors. Ndacemanirie na mũthuri ũyũ wĩtagwo Ngũgĩ. O tũngĩheana karũgano gakwa no ndieciragia hihi mũtũrĩre wakwa no ũcenjie. Na to botiki peke yake Ngũgĩ, nginya spa. Nginya spa. Spa nĩ kũrĩa mũndũ athiaga kũmoyo ng'ong'o. Angĩkorwo gathe gaku nĩ karaturwo mahĩndĩ ũgatwara ũigua akiuga rĩu nĩ ũkamoerwo nĩ ũyũ. Na nĩ Ngai ũtũkinyithĩtie hau, ona ni sofa ndĩ na mũndũ ũmwe nyandĩkĩte wĩra na Ngai agĩtũteithia maũndũ magira no tũkwandĩka ngeithie. Wow, wapi makofi. Oya igoko tũmũrathime nĩgetha athereme. Oya igoko abarikiwe. Kiwe. Iwe. Thank you so much. Hamwe mũno Martha no kũre no thiĩ kũndũ kũmwe kũnene. Nĩ tũrĩ na charity wa all single mothers. Twĩ nake thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Single mothers hoye. Inya kwena atumia mena athuri maraiga hoye. Koguo wona gatore single. Haya oka esenawe. Wapi makofi yake? Karibu sana, karibu sana. Mũrega. Gĩkĩithĩka iwega, mwanyimbĩ yake. Mũrega. Tagwo esi kana tata esi tusimagie kule kwa Kameme. Na Ngũgĩ kwĩbanga kana kule YouTube channel ya Ngũgĩ. Rĩu ndona andũ aingĩ ndihotaga kwaria mũno no nĩ nyinaga. Ithe mũtirogire? Rũgama ibasi tũkĩine rwĩmbo rwa Waibaki. He rwĩmbo. Hũra karũrĩ ũguo.
ndamwendete muno gacoka witå njuge atä a thengi må no ekugi. Haya, wapi makofi? Tupigie makofi. Wapi makofi? Araiga Waibaki tori ecuki Waibaki ndarathimwo. Riu ndikwenda kumuiga muno ira ti horo wa ma nigetha turikiririe ni jamnya kwina andu mekwenda Bora kagia no cio kimuriganitie murie turona gwithia atia uragie marekereria nigetha tuthi na mbere haya ndetothiete wega hena mundu yana tano rajigua sawa nigetha tuthie na mbere kabira mbere cioteka na no turarithio ro wega nigetha tukimene kurikiria turarikiriria na maundu matigithiete ro riu kwendaga tuthio tukimenyana twina arata itu mokite gutucerera mokite hamwe na ithui mafansi itu aria mokite haha we ayu ningumeta haha ke microphone citoneke nigetha ciuke nijo gutie mundu ngenda kwaria tari na gaka ire tiguo nikogagira mundu mugambo no kamwire geguka ndakaire Jehova anginya tongoyo muingina enie utonga wakwa muingi ng'ombe Gani
kwanire hamwe ta ithuĩ nĩ wega ndĩmũringane tũtigũikara haha ithuĩ tũgũkĩte kũmwĩra Ngai nĩamwendete wĩra ũcio ũngĩ Ngai nĩakwendete no toguo ndĩmwĩrire ithuĩ gũtirĩ kĩndũ tũreka atĩa no gũtambia wega wa Ngai kũrĩ andũ nĩgetha mamenye Ngai na mamenye Ngai ekuo na nĩacenjagia mĩtũrĩre ya andũ na ũrĩa kũngĩhoteka nĩkĩo gĩtũmĩte tũke thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na nĩngwenda gũcokeria ngatho mũnene wanyu harĩa Cibũ tondũ nĩwe ũtwĩtĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ andũ aya othe mokĩte gũkũ Jiminyi gũtirĩ mũndũ ndĩretire nĩ ũcio mũriganĩtie nake nĩwe wĩtĩte andũ aya othe na magoka na akaruta wĩra wa goro na njĩraga nĩekwenda tũthondeke mũthenya ũmwe nĩgetha tũke twarĩrie andũ nĩgetha tũhote kwaria tũkaria ũhoro wĩgiĩ njohi nĩ twarĩtie ũhoro wĩgiĩ njohi mũthurĩre nĩkĩo tũmũhũre rũhĩ rwega niĩ ndirĩ na mahinya no korwo nĩ niĩ nduanaga DC kana Cibũ ũngĩaraga wĩ DC ũmũthĩ tondũ mũndũ ũrahota gwĩciria andũ na meciria maya ma igũrũ ithe ti mũthuri wa bata can you imagine Jimmy akĩni challenge atĩ we nĩ Cibũ by fact we nĩ sub chief ndakinyĩte Cibũ na gũkũ gũtirĩ Cibũ tondũ nĩ kwagĩte ũyũ mũndũ ũgĩtuĩka Cibũ kaĩ andũ methaga kĩ so nĩ tũkwenda gũgũtĩa mũno mũnene nĩ tondũ wa gũtuĩka ũguo araikaraga akĩhũragĩra thimũ na niĩ ngamwĩra etha andũ rĩu nĩ tũkĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩgetha tũmuonie wendo wa Kristo ũrĩa heanaga na nĩguo tũkĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na nĩ ndĩ na arata arĩa tũkĩte nao andũ a memba a Mũrĩo family ũkai haha ona mwakũgeithania memba Mũrĩo family arata aitũ ũkai era mũkire nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo wĩ mwega kana rũgamai hau mũrĩ mũndũ wothe ũkire haha rũgame tusimame tusimame wow wow twĩharĩ ũguo tũrĩ ithuothe maginda kuona hau ũguo thank you ikarai thĩ thank you nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka na rĩu ndĩrenda gwĩta CEO wa Train Africa nawe ũke warie ndagĩka ciaku cigana ũna rĩu nĩgetha tũheane indo iria twĩ nacio na agĩũkaga nĩ wega ndĩmũtarĩrie atĩ o toguo maigua ithuĩ ti siasa twĩkaga tũheanaga kĩrĩa Ngai ekĩte atĩa cokia wega tiga kũng'ambia tũheanaga kĩrĩa Ngai ekĩte atĩa rĩu harĩa thutha kamutu tũkũhe andũ kamutu nĩkĩ handũ ha gũkũhe irio rĩrĩ haha rĩ thiĩ ũkarugĩre gwaku kana atĩ andũ aitũ ũngĩkua kamutu kau rĩ nĩ ũkũrĩa gwaku hwaĩ-inĩ ũmwe na bamĩrĩ yaku handũ ha ũrĩe gĩthani kĩmwe ũhũne haha ũcoke gwaku wage gĩa gwĩka atĩa nĩ mũrabatara mũtu mwĩrĩndĩ twambe tũgeithie nĩ CEO wa Train Africa. Thank you. Anene aitũ, arata aitũ, mũnene wakwa Siria harĩa, Mheshimiwa Kagoni, pastor witũ prophet, nĩ ndamũgeithia mũno na aikari a gũkũ gĩkuũ. Ndirenda kũgweta rĩtwa rĩu mũno, ndirarĩhota gũrĩtamũka tondũ nyumĩte Nyĩrĩ. Nĩ ngũkena mũno na ngaigua gũtĩĩka mbere ya Ngai, ndũgamĩte mbere yanyu. Nĩ kũheo kamweke gaka ndĩmũgeithie. Niĩ njĩtagwo Simon Mwangi, nĩ niĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Train Africa. Train Africa nĩ kambuni yendagia mĩgũnda na tũkoragwo twĩ kũrĩa Ruiru. Gĩtũmi kĩrĩa twacagũrire ithuĩ kwendia mĩgũnda, nĩ tũĩ kwendia mĩgũnda maita maingĩ rĩkoragwo rĩrĩ tana. Tondũ Mheshimiwa nĩ arauga tũhande mĩtĩ, ũngĩ wa kĩama nĩ akugĩte tũrĩe health, nĩ arauga twake manyũmba, no gũtirĩ kũndũ tũngĩaka tũtarĩ na mũgũnda. Nĩ ũhoro wa ma. Koguo ũhoro wĩgiĩ kũheana magai ma gũkũ thĩ nĩ Ngai ũkoragwo ũcagũrĩte andũ arĩa makũheana. Mĩario mĩingĩ nĩ tũkĩhetwo na tũgathomithio ta rĩu onani ndĩigua ta ingĩtuĩka nderi tiga no harĩa ngĩrĩ mũndũ tondũ rũgano rũu rwa nderi ona ũrĩa ndĩrũĩ nĩ rwaheanwo wega makĩria ũrĩa ndarũnyitaga. Thank you mũno Mheshimiwa nĩ gũtũthomithia na mũndũ ũtanathoma ũtananyita rũgano rũu wega ngũgĩ no tũkwĩhoe rũgano rũu rwĩkĩrwo thĩinĩ wa YouTube nĩgetha tũrani ũndũ ũcio ũngĩ. Thank you mũno, ndikwaria mũno ũhoro wĩgiĩ mĩgũnda mũthenya wa ũmũthĩ, no nĩ ngwaria ũhoro wĩgiĩ gũkenerera mwana mũciare. Ĩra mũndũ ũcio ũngĩ gũkenerera mwana mũciare. Kĩrĩa gĩtũmaga mwana mũciare akenererwo mwana niwe ũngiuma na thome oke anine ũkĩa thĩinĩ wa mũciĩ. Gĩtũmi kĩa njarie ũhoro ũcio wĩgiĩ mwana mũciare nĩ atĩ nĩ tũrathoma na gwa karitũ
ati tiga karito mare aciare gutingire na riri uria kuri ati tiga guku kuri na ciana njiare tutingire haha ithuĩ tũrĩ. Koguo nĩ ngwenda tũmenyagĩrĩre arĩa othe aciare especially rika rĩrĩ nini rĩu rĩraigua rĩkĩgũtwo mĩaka 20 gũcoka na thĩ tondũ rĩu nĩruo rũciaro rwa nĩruo ũtũro witũ wa rũciũ. Ndĩrenda kũdeliver point ĩyo na atĩ kũrĩ andũ maumagarire na magĩthiĩ gwetha. Koguo aciari nĩ makoragwo na ruo tondũ mwana ũcio ndarĩ acoka na kĩndũ kumana kũrĩa athire gwetha. Gĩtũmi kĩa ciana icio cikorwo citagũcoka na kĩndũ na ũmũthĩ ũyũ nĩngwenda aciari makaumagaragia ciana ciao na kĩrathimo rĩ nĩ atĩ rĩrĩa mwana ũcio ouma arĩ wika nĩ atuĩkaga akambarario nĩ mũciari mũno gũkĩra ciana iria ingĩ itigĩtwo mũciĩ. Koguo mwana ũcio rĩ nĩ arĩtĩkithagio mũno gũkĩra kinya ciana ici ingĩ ciĩ mũciĩ. Ndĩrenda aciari merute na rũgano rũrũ atĩ ũngĩaga aya ũtigĩirwo mũciĩ ũrahaka ũrĩa umagarire kũmũhaka maguta mũno aya nĩ marĩimithagia ũcio ũngĩ kĩrathimo. Nĩ tũkwenda ciana ciothe tũigananie na ciothe tũgaciheaga kĩrathimo o mũthenya o mũthenya o mũthenya tondũ ndũĩ nĩ ũrĩkũ ũkarũgamia mũciĩ gwaku. Ingiuga ũhoro wĩgiĩ heane ngerekano tuge hena mwana ũretwo Mũthoni na nĩ ciothe nĩ ngenge na ũrĩa ũngĩ ũretwo Wanjirũ ũmerwo maigwo haha uge nĩ ũrĩkũ ũgatuĩka ũkarũgamia mũciĩ ndũngĩhota wĩ mũciari. Koguo kĩrĩa ũngĩenda gwĩka nĩ kũiganania ciana ciothe ũcihe equal education titatana rĩrĩa tũgaga mwana ũrĩa mũthomu anga ũrĩa ũroneka tarĩ na kamweneni ũyũ ũngĩ akerwo atige gĩthomo rĩu gĩthomo gĩthomithagio kila mũndũ. Ndĩroka kũdeliver point ĩno ngiuga atĩrĩrĩ kũrĩ andũ aitũ maumire bũrũri ũyũ wa Kenya na magĩthiĩ mabũrũri ma nanja gwetha. Angĩ nĩ makinyĩte handũ magathĩnĩka mũno na makahe marĩtwa makehete timu kujituma timu kuvumilia. No andũ acio othe maumire bũrũri ũyũ wa Kenya na magĩthiĩ mabũrũri ma Gulf angĩ magĩthiĩ mabũrũri mangĩ itakwenda gũtinda akĩgweta. No rĩrĩa mathire andũ acio nĩo matũrĩte makuithĩtio mĩrigo yao mũciĩ. Nĩ ndĩrenda andũ acio mũmenyage atĩrĩrĩ andũ acio rĩrĩa mathire gwetha mũcara ũrĩa mũndũ akoragwo andĩkĩtwo nĩ mwandĩki nĩ wake wa kũmũigana na hanini no ahote gũteithia mũciari wake. No rĩu andũ acio me Gulf arĩa angĩ me mabũrũri ma Amerika arĩa angĩ me Australia arĩa angĩ me Canada rĩrĩa monire kamwene makuithirio mũrigo wothe wa family. Koguo nĩkĩo mũmonaga matihotaga kĩrĩa kũmũteithia kana rĩrĩa magatua ihinda rĩa gũcoka macokaga o ũguo tũhũ. Ũmũthĩ rĩ ngũmũhoya ngĩrĩkia atĩ andũ acio twathire amathire gwetha nanja tigagai kũmahũnia ũhoro wa kũmetia indo na mũciĩ. Mũcara ũrĩa mũmwandĩki amwandĩkaga nĩ wake tu wa gũsave na kidogo gũteithia mũciĩ. No ndangĩhota gũthomithia mwana ũrĩa atigire mũciĩ ateithie nyina kagombe kega wĩingĩre kĩama tondũ mwana waku nĩ aragĩthire Gulf na agũteithagie. Ndĩrenda kũmehoya tondũ matirĩ haha ndĩmũhoye ihoya aciari aitũ ciana icio mũcara ũrĩa irĩhagwo kana kĩrĩa gĩothe mathũkũmaga na ruo rũingĩ mũno tondũ kinya marĩtwa marĩa mareita timu vumilia timu kujituma nĩ marĩtwa makuonania marĩa mahũthagĩrwo nĩ andũ hau kate nĩ ta itungati no hũthĩrie rĩtwa rĩu. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrari on their behalf kũrĩa angĩ maumire gũkũ magĩthiĩ kinya mabũrũri marĩa mũndũ wa matogu no matirĩ magĩa permit ya kũruta wĩra tondũ matiathiĩte na njĩra ĩrĩa halali. Koguo kĩndũ kĩrĩa tũngĩka nĩ atĩ mwana ũcio waumagara mũnyitagĩrĩrei na mahoya mũno na mũno mũkamũririkanagia kũigithia gũsave nĩ atige gũkuithio mũrigo atangĩhota. Ũmũthĩ makũnjĩrĩte njaria on behalf ũguo tondũ ũrakora mũciari nĩ aingĩra kĩama na mbeca iria arĩingĩraga nacio nĩ iria arĩtũmagĩrwo. Ũgakora tondũ harĩ mwana watigirwo kũu mũciĩ ũcio mũndũ ũcio waingĩra na kamweneni nĩwe waheo mũrigo ũcio. Mũndũ ũcio agĩcoka gũkũ Kenya agacoka ũrĩa athire tondũ ngiri ciake iria 30 arĩhagwo ngiri 40 arĩhagwo ciothe atũmaga na mũciĩ. Koguo nĩ tũkwenda tũkamomagĩrĩria mũno na matirĩhagwo goro ona gũkũ Kenya kwĩna mbeca gũkĩra kũu mathiĩte. Koguo nĩ ngũnyiha mũno ngĩaria on behalf yao nĩgetha na inyuĩ arĩa aciari a matigĩtwo gũkũ na andũ o menja mũikare na mbere kũmahoera na kĩrĩa mamũtũmĩra mũkageria kũigithia. Aingĩ nĩ mamũtigĩire ciana tiga kuga atĩ anga mwana tiga kũhenania na mwana ũcio atigirwo anga nĩ ingatĩrwo cukuru na school fees na gũtirĩ kĩndũ ta kĩu anga nĩ arenda kanyamũ kega na gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Reke kĩrĩa arĩtũmaga kana nĩ ngiri 3 kana nĩ ngiri 4 gĩgatuĩka gĩa kũhũthĩka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Kerĩ
andå acio nä maikarage makiririkanagwo na mahoya muno ha nä ngä rä kia kaå ndå kau ngwendaga gå kahätå kia å guo tondå nä makoretwo makäaria naniä na njä ra nyingä muno na nä kä rå nga njari å må thä thä inä wa Kameme na heane å horo å cio. Rä u nä ngå ka å horo wa kwendia mä gå nda niä nä riä må rå gamä rä må nene wa kambuni ya Terrain Africa. Å horo wä giä kwendia mä gå nda nä kä ndå kä ega må no na nä wä ra å rutagwo nä andå arä a ehokeku tondå må gå nda nä guo rehaga ngå ngä arä ria athuri arä a ndä rona me very aged okorwo kå rä macira maikarä te magoti-inä må no nä macira megiä mä gå nda na kä ndå twä taga succession. Niä ndikwä ra må ndå egae arä muoyo kana ndikwä ra må ndå egae ihinda rä rä tondå ndiå rä a må bangä te no nä wega å tä point ä no må ciä atä rä rä a å rahota kwä gaya andä ka kä ndå gä kä gä gatwarwo nä gä koyo nä Njoki gä kä gä koyo nä Kamau tondå indo iria thirikari ä nacio nyingä nä cianyu mwacaririe na må tiaririkanire kå gaä ra ciana cianyu no må thä må tingä hota gå cia na må tingä hota gå cihå thä ra tondå thirikari nä rä kä tie kuoya kå rä kä ndå gä tagwo succession ä rä a twä kaga after må ndå akua nä getha kä ndå gä kä okorwo nä må tumia atigwo kana nä må thuri na kä andä kä two rä twa rä u å ndå å cio ndå twä ate process ya mbere wambĩrĩria gũthitanga gĩkuũ kinya gũkinya harĩa ĩtĩkaga mĩeri 6 wathiĩ ĩngĩ ĩgatĩkia 6 mĩaka mĩingĩ ĩgathiĩ mũgakorwo indo cianyu iria mwacaririe ũnini-inĩ no kũrĩra irorera kũrĩ gwetha kuga atĩrĩrĩ atĩ angĩkorwo kũrĩ kĩndũ we wĩigĩte na ndũrĩ harĩa kĩrĩ ambĩrĩria gũgĩcaria so ũcio ndĩoka hutĩtie maũndũ macio tondũ ndĩ mwena wa wĩigithia gĩtũmi kĩrĩa ngũheanĩte point ya mbere nĩ atĩ kambuni ĩno mũrona haha ya wendia wa mĩgũnda no mũrore ĩna club ĩretwo Smart Investors Club. Kĩu nĩ kĩrabu twahingũrire kĩa mũrĩmi ũrĩa mũnini ũtonaga ciringi 100 ũtonaga ciringi 100 mweri ũtonaga 50 ona ũtonaga 20 wonaga kanyamũ kanini agoka akaigithia na ithuĩ waigithia na ithuĩ okorwo nĩ 5,000 okorwo nĩ 10,000 ũngĩgakinyia cia kuona mũgũnda ithe mũtirona mĩgũnda itũ ĩkina below 250,000 mbeca icio ciakinya nuthu ta 100,000 tũgagwĩta wĩ Njoki tũgagwĩta wĩ Kamau tũkandĩkanĩra nawe agreement atĩ ithuĩ nĩ tũgũkuonia mũgũnda ũkorwo ũkĩrĩhagĩra mũgũnda gũkĩra kũigaga mbeca ciaku gũtũmagĩra mũndũ wĩ gĩcagi gũtũmagĩra mũndũ akũigĩre kana ona kũigaga bengi ũgoka gwitũ ũkahingũra account na ũkambĩrĩria gũsave. Kũhingũra account tũhingũraga na 10,000 peke yake. Wahingũra account ĩno na 10,000 10,000 ti cia kambuni 10,000 nĩ ciaku wambĩrĩria nĩ ngia number 1 atĩ rĩu okorwo mũgũnda ũrarĩ wa 200,000 ũtigĩtie 190 tũgathiĩ tũigithĩtie ũguo kahora kinya tũgakinya harĩa kĩrĩ ũkũgĩa na title yaku. Ndĩrenda kwaria ũhoro rĩu wĩgiĩ nĩ ndarĩkia ũhoro wa wĩgiĩ Smart Investor njoke thĩinĩ wa wendia wa mĩgũnda twĩta kambuni ya Terrain Africa twĩna mwaka ũmwe kuma rĩrĩa twambĩrĩirie wendia wa mĩgũnda na no rĩo twĩna mwaka ũmwe mũthenya wa ũmũthĩ kuma twaingĩra thĩinĩ wa famĩlĩ ya Mũrĩo rĩrĩa twanyitanire tũkĩingĩra thĩinĩ wa famĩlĩ ĩno tũgoka gũkũ tũkamũhe mũtu tũkamwakĩra nyũmba tũkoretwo twĩ gũkũ na nginya citũ itirĩ twacoka na thutha tũkoretwo tũkĩnyitanĩra na inyuĩ itũra rĩrĩ tirĩ mũgeni mũno nĩ njũkangĩte ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ atĩ kambuni ya Terrain Africa kinya ũmũthĩ ũyũ nĩ tũhotete gũgĩkorwo tũgĩka project ĩrĩa tũkũhingũra tũkũlaunch ũmũthĩ ĩgũkorwo ĩ project itũ ya 7 na kũhetũkĩra project icio 7 ngũgĩ nĩ tũhotete gũkorwo tũheanĩte title 500 ma twendithirie andũ acio nĩ arĩa tũkũhe title tũtagũtara arĩa tũkũhe December a project ĩyo twakorirwo tũninĩte. So nĩ ngwenda kwĩra aigithia aitũ arĩa megũkũ local investors na arĩa me nja ya Kenya atĩ kwĩna project twenda kũhingũra na tukakorwo tukimĩlauncha next week iretwo Terrain Complex harĩa Matu handũ hetagwo Kibandini. Tũtinakia plot citũ 50 by 100 na tũgũkorwo tũgĩciendia na wagũra kaci tũgũkorwo tũkĩendia 280,000 wagũra plot 4 kaci ũkaheo December Christmas tũgakũhe plot ĩmwe free na plot ĩno ngũgĩ ĩno tũheanaga free tũtiĩtagia mũndũ mbeca cia kũruta title nĩ atĩ ĩyo nĩ kambuni ya Terrain Africa ya kũhe title ĩyo na ya process na ya kũnengera title. So nĩ ngwĩra athikĩrĩria aitũ arĩa othe maratwĩrorera na arĩa mekuo thiĩ na mbere kũigithia na kambuni ya Terrain Africa na mũthiĩ na mbere gũtwĩhoka
na nä tå kå må itä ra igongona rä a kå heana taitå ndithemba ĩtanathira nä getha tå korwo tå twaranä gathabarä keo kå gä rä å kå njä tä kä ria tu tondå nä kå rä kia ndä rarä kia aruti akwa wä ra na ithuä nä tå gå kå reheire kä heo mwana gä kä o ndaga må thambia ä tiguo ithuä må thä tinyå aramå he na ithuä tå må he kä heo gitå o ndagä ka ä no nä getha tå uma haha mutirore heo kiheo tu ciakwa cirorire reke tå muhe cikårara ikĩrĩo nĩ nda aruti a wĩra ataraini kaĩ mwĩha eha Steve nĩ ũguo thank you getha tũrĩkĩrĩrie magaithania mwaria gocwo oro anyu andå a gä kuo njätagwo Steve njithanagia na kambuni ya Terrain Africa na tũkenete mũno nĩ gũka gũkũ kũnyitanĩra na bwana Ngũgĩ rĩrĩa twambĩrĩirie kambuni ya Terrain nĩ twageragia kaũndũ tũngĩka tũnyitanĩre na society nĩguo twathiũrũrũkirio ũguo nginya tũkĩona bwana Ngũgĩ tũkoretwo tũtwaranĩte nake thabarĩ ĩyo na tũkeneire Ngai. Thank you very much. Wapi makofi, tupigie makofi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Ivan Kirote and I'm the secretary to Terrain Africa. Magari agoso hamare twajitagwo Ann na niĩ ndutithanagia wĩra na Terrain na nĩ tũkenete nĩ gũka gũkũ na tũkauga Ngũgĩ arathimwo mũno. Agĩkĩa mwe mwanake ũyũ ũrũgamĩte haha ũroya mbica wĩtagwo Kahari na tũrutaga wĩra nake na ndahikanĩtie ũkahaha Kahari ũkahaha na ihenya mũno rũgama haha mũnyite guoko ndĩramũhe rũtha o nĩ ũguo rĩu thiĩi rĩu ndũkarona gũtũgora mbica ingĩ rĩu thiĩi mũndũ ũcio nĩtwamũrĩkĩria rĩu thiĩ ona tiga kuoya wĩra wĩra tigĩra Kamau wĩra we thiĩ na mbere inyuĩ thiĩ na mbere mwathiĩ thutha wa hema nĩguo kĩeterera itũrĩkie makĩrehaga kĩheo nĩgetha tũhote gũkĩheana nĩ tũkwĩrĩra aigithia aitũ arĩa othe makũgũra na thigũkũ ĩno rather than wagũra plot inya cash Ngũgĩ nĩ tũkũmahe mbũri mũndũ wothe ũkũbuku plot tũkĩraunci mũthenya wa Tuesday or Wednesday mũndũ ũrĩa ũgũkorwo ũbukĩte December yothe nĩ tũgũkorwo tũkĩmahe mbũri tondũ tũrĩ andũ atana nĩ kĩheo twetereire na o gĩgĩũkaga tondũ tũtingĩkĩrũgama haha gĩoka nĩ tũkũmũhe haya thank you so much sio tũmũhũre wapi makofi na mwanjĩrĩra nĩ mũkũhe kĩheo niĩ ndikũherwo na kũu thutha mũkũhera haha kana atĩ andũ aitũ nderwo handũ harĩkũ no nĩ njũĩ nĩ andũ a bata mũno nĩ andũ a gũtĩĩka na nĩ tũrutĩte wĩra nao congratulations for the work that you are doing na sio nĩ tũrakena mũno nĩ tondũ wa ona project ici twĩka mũkarũgama na ithuĩ we don't take it for granted Terrain nĩ mohotete kũruta wĩra mwega twamwĩrire gĩkundi tũkundania wĩra tũgĩe na sincerity and have been doing that na nĩ tũkwenda gũcokia ngatho rĩu ndĩrenda rĩu ũrũgame na igũrũ nĩgetha rĩu tũhane ta tũranda kũrĩ rũgama na igũrũ simama na mĩguĩ yako nĩgetha nĩ twĩrĩtwo maũndũ maingĩ mũno ma gũkũ thĩ hũra rũhĩ nĩgetha niĩ nĩ kwenda Ngai ũmenyage niĩ na ũkanyenda ciothe irio ciakwa iria ndĩaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe Ngai mũthingu wa Iburahĩmu ithe witũ thakame ya mũrũguo thikĩrĩria ũthĩnjĩri ũrĩtha tũitĩrĩrie ũtugira thakame na maĩ nĩwe mwĩhoko wa ngoro yakwa ndũgatige mehia na waganu na mahĩtia thabia
ciathe ũiyũnjĩ kĩore kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ kĩiyũrĩte thikutha ciaku mũthĩnjĩri mũnene na mũtugi iria weranĩire na maroho mana ciothe ũkiuga atĩ nĩũkagarũra meciria rũikũrũkĩra ngoro cia athuri othe na atumia na anake na airĩtu na cia ngenge mĩthemba yothe ya kĩrĩkanĩro gĩaku rũithandũkũ rĩa mwĩhĩtwa waku rĩrĩa itheru Jorodani arĩonire kĩũra nĩ ũndũ warĩo rĩgĩthiũrũrũkĩria Jeriko woririkana Joshua ngombo yaku Jehova oi maguta marĩa wamũitĩrĩirie Ngai warĩa me muoyo thikĩrĩria rĩ igũrũ roho agĩgũkaĩra nĩ ũndũ wa thĩna na tondũ ũrĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũigua-tha tũtongoria Mwathani nĩguo twakorwo hamwe na Iburahĩmu ibuku-inĩ rĩa muoyo na tondũ ũrĩ mũnene na ningĩ ũrĩ watongoririe Musa na gĩtugĩ kĩa mwaki rĩrĩoimaga Misiri nyũmba ya ũkombo na tondũ ũrĩ mũnene na ningĩ ũrĩ Ngai Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra ũthambie nĩ ngwerũha ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre Mũĩ wanjoire ndĩ muoe na mĩndo ya gĩkuũ thakame ona maĩ nĩ ciamĩtuagire ndatũra agĩkuĩ magai makirayo mũnene wa gũkũ thĩ ndegaĩire Mwathani agĩtuĩka igai rĩakwa ndatũra ngũgocaga ndũkandige mũrũthi wa Juda ũkangoro mũrũthi wa Juda ũkangoro mũrũthi wa Juda ũkangoro yakwa imena ũkanigũkena ũkangoro na ũkanigũkena ũkangoro na ũkanigũkena ũkangoro yakwa maingĩ magorete ũkangoro yakwa thime ndũgĩũke nĩguo ngwĩre ũkangoro ndũgĩũke nĩguo ngwĩre ũkangoro ndũgĩũke nĩguo ngwĩre ũkangoro
yakwa dime ndugiuke undeithagie ukangoro Yesu Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩtũka mbere yaku Mwathani wa ino wa ũmũthĩ nĩtwagathĩrĩria rĩĩtwa rĩaku rĩu itheru na inene hau andũ matengagĩrĩra makahonokio nĩtwagoca rĩĩtwa rĩaku Ngai nĩ tondũ igongona rĩrĩ Mwathani no gũtenya twatanyire rĩu Jehova Ngai nĩtũkuonete nĩ tondũ nĩwĩkĩte maũndũ ma kũgegania nĩũrathimĩte ndungata yaku Ngugi wa Karanja wa mũthingu nĩ tondũ nĩmũrũgamirie itu na ũgatũma kũgĩe na kĩonereria atĩ nĩũmwendete Mwathani na ũndũ wa ũngano Ngai ũrehete thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Mwathani nĩtwagoca rĩĩtwa rĩaku Ngai nĩ tondũ wa tha ũrĩheanĩte na nĩ tondũ wa kũigana andũ aku na ũkamarathima awa mwega nawe niĩ ndungata na ngombo yaku ngĩrũgama kwaria ndikarie tu matũ Jehova Ngai ĩgĩtũria ta kanua gaku Mwathani na tũrũgũ waku Mwathani kĩhingũre matũ ma kĩro nĩgetha makũigue Ngai wa matu-inĩ na rĩu ikĩo marathime na ũmeke maũndũ mega Jehova nĩnjũrie kũgũrwo itũũra rĩrĩ kũhĩtũkĩra pĩnjĩ ya ndungata yaku Mwathani as we launch this TV my Father nĩtũrahoya wambĩrĩrie mwana ndungata yaku Mwathani wambĩrĩrie kĩrĩki kĩna nĩgetha ũrĩkania mwanake Jehova Ngai weka ũguo nĩtũrakũra ũrĩgocagwo na rĩa mũrago na watũrĩrie kũhĩtũkĩra ngombo na ndungata yaku Mwathani ũrĩa Mberi ũmĩendete na ũrĩa Mwathani ũmĩhũthagĩra Mwathani rĩĩtwa rĩaku rĩrotwaranĩra rĩĩtwa rĩaku rĩrotũtungata rathima andũ aya Ngai no meke maũndũ mega arĩa rĩu mahonie mũthamaki arĩa moetwo more awa mwega ona atũroreri Jehova Ngai ame Kenya na tũraihu na Kenya Mwathani othe maiganu tondũ wa rĩĩtwa rĩaku weka ũguo Ngai nĩtũcokagĩria ngatho nĩ kwenda-inĩ gwaku Ngai na Jesũ na roho yaku na gũcokia ngatho kanitha wa Ngai kiuge amen kaĩ mwamboeka ũngĩona mũndũ ũraikara thĩ na caitani rũgamai nginya rĩrĩa ndĩmũhe rũtha haleluya ngeithĩria ũcio ũngĩ mũnene agĩthũre ndungata ya Ngai ndikũmũiga mũno tondũ wa mĩtu ĩrĩa nĩgetha andũ makĩheo mĩtu Jesũ akumio he rwĩmbo Ngugi eha Ngugi ũka nĩigana manjũĩ kana mananyona angĩkorwo nĩ wananyona handũ gĩtagwo Prophet Peter K nĩ niĩ mũhunjia ũrĩa wanarũndwo nĩ mũcirika agacoka akarũgama akahumbwo riri nĩ Ngai Ngai ũragĩthũra kaũkĩtonyirwo nĩ caitani Mwathani arogocwo ndagũire mwaka wa 2012 na ndagũithirio nĩ mũcirika na nĩ njĩraga andũ YouTube Bwana asifiwe na nĩ njĩraga hunjia matige gũthiĩ gwa cirika marĩ ike okorwo nĩ gũthiĩ kwa mũcirika ũkue batoni ya thuri a kanitha ndũgathiĩ wĩ ike tondũ ũyũ nĩ mwĩrĩ rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo niĩ ndathire gũna nĩ mũrakĩona andũ he kanitha manjĩtaga maricabi Jesũ akumio haleluya ti maandĩko no ũguo gũkĩhana Mwathani arogocwo ũguo mũcirika akĩnjĩtagwo akenewira ndĩraruta nĩgetha ndĩmũhunjĩrie anjĩtagwo akĩanjĩrĩte ngahoere nyũmba yake na ndĩmĩamũre ndĩmĩhake maguta itarĩ na kuonio nĩ Ngai atĩ nĩ ngũthiĩ kwe kwa mũcirika Jesũ arogocwo ũngĩona mũtaruga imeni ũmenye na caitani Mwathani arogoci ngĩkua maguta makwa na Biblia tondũ kwarĩ Sunday thiĩte kwamũra nyũmba Jesũ akumio ngĩgĩthiĩ ngĩkorwo nĩ kũrugĩtwo ngũkũ na matunda na juice ngĩnyua ndarĩkia kũnyua ngĩoya maguta nĩgetha ngĩanyitire tondũ yarĩ nyũmba ihiga ngĩambĩrĩria kũrĩa yarĩ ya ngoroba ngĩambĩrĩria kũrĩa igũrũ ngĩũka ngĩte itanda-inĩ na thingo-inĩ ngĩthiĩ magakiuga rimasai ribakunta ribakonta ribiketa Jesũ anenehe ndakinya ĩrĩa ĩtagwo master's bedroom nĩyo main bedroom ndakinya kũu ĩra ũcio ũngĩ Ngai nĩ mwega ĩra ũcio ũngĩ nĩ agakumbũraga mehia Ngugi wa Karanja ũka atia gũthiĩ ũgatonywo nĩ caitani Ngai nĩ ũgwĩka wega Mwathani aroheo goci ngĩhaka maguta gĩtanda ngĩkĩamba ũguo ndĩ thĩinĩ wa ũmũri itoĩka nĩ ũmũrĩ kana nĩ roho haleluya ndarĩkia kwaka gĩtanda ũguo tondũ arũgamĩte hakuhĩ na mũrango wa bedroom akĩnjĩra tondũ arũgamĩte nani mũno ndĩhagĩra kanitha akandĩhĩra nyũmba yakwa akanjĩkĩra shopping akĩnjĩra nĩ mũthenya wakwa nani ũnjokeria ngatho ndungata ya Ngai korwo nĩwe ũngĩekire atĩa ndageria kuga riva sai nĩona nĩ no gũcokia ngatho Jesũ akumio amen ndĩmwĩra ndĩ mũtungatĩri waku ndingĩhia Ngai tondũ Ngai nĩoraganaga na ndĩ mũroho na nĩ nyenda Ngai Jesũ akumio mũndũ wothe wonaga ona ũrĩa wĩna ngari nene mũno ta cia Harũni ona ũrona ena gĩta kĩnene Jesũ akumio ona ũrĩa ena maguta maingĩ mũno rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo moko-inĩ ma mũndũ anja mũndũ ona wothe nĩ kĩndũ hatarĩ rĩu na ũpasa wakwa ndiakĩrĩ bishop ta ũmũthĩ akĩnyita ũguo kenyita moko nĩ wathira kĩiguara dada basata
maguru makiaja kuinaina Yesu akumio ndena kwario wirore mama tondu manega atura kwa Ngai na haleluya na tore mure mane makoretwo ukombo-ini ni ndakomire ndakoma na mutumia ucio ndi thiini wa mwiri ai no ukuria wega ta wega ukunyitanire kurogo mwana na maitho moru ndi Ngai ni andutire kuu Mwathani arogocwo kwari thaa igĩrĩ cia ũtukũ nĩ ndirikanaga kwari kia mwaka wa 2011 ngĩkoma o kũu na tondũ ndarĩ mwanake ngĩona rĩu hatihotaga mũndũ akwĩhia rĩu twagũkĩhia gitwa kumuna niguthi akijira ihi Yesu akumio na ndika undu gucokeria na kongatho Yesu akumio kigucia ndrowa gikando kiriga na gicokeria ntondu waruta wira mwega wi thiini wa umwiri nigukugira kiringi 100 na ndojananie nake akihe igana ona ni tare udire bagonde negere ndio konde sawa oto ne Ngai wa iguru Mwathani arogocwo ndira ndonia ndanagero kigana na 50 tondu ndandindira kuinuka ndakina thuti na tai ngugino tondu uri aikono go wari Yohana wa Ngai ri ndege koba kuu oriki na riki ukena na kuragimo ni andu aria kweia kwa guthambitio na gugathario ni tondu matingetwaehia riki bakuwe na ni wa Saitani Rosinde kindu kana kigana na 50 Yesu akumi Riu thina wakwa ri kanitha na bara ya Ngai no ria kwira Ngai no ndacokire ngicoka kwa Ngai ngira Ngai ni nie ndoka no ni mwana kioro rehirie aratharia na ngenaga tondu Ngai mandiko manjiraga ati Ngai atua andu aria ati mehia ma mundu amathambagia ono cio wina mehia matuta muri wa gakarago akamathambia na kariganirwo ni uri mehia Yesu akumio ndina makanitha makiria 7 na ni njiraga hunjia matige Saitani roho wa gwitongoria uthigwa shirika jekogo koroni uraigura ndirauga ndi thiini wa Ngai riu no ngijitagwa kuhoe gukuagira andu kwanza ni Ngai adeheire andu airu imundu cina macokogo gicokogo ndukaga na andu ta 7 ni ukinyita andu 7 kia hinya ukimenya na ina Saitani ukinyita andu 7 anejiraga andu uhoro wa ma nigetha makinya kwaga gutwa Prophet Peter K ujige na kanitha Christ Impact Tweroiro makanitha macio mangi mena ikuru thiini wa gitina kia nabina tumuikara ithe theri karukani kagwe nigetha huje ni guikara uka ni oyo najikite maundu macio mothe akijita page-ini yake Yesu akumio na nitwaragia hau akindora kameme ni ndio ikaire ndiye na ritwa akindora kameme ni njaragiria ndu kameme agicoka ni akindita thiini wa YouTube yake iyo muraigwe gito YouTube ntwaragia maundu maingi twaragia maundu ma kanitha ngari athiri cia kigongona ngari maundu maria mahinde kumatangiario ni andu na ngugi nyanyitireire muno Bwana asifiwe agikorwo ni kuri mundu ingihoya na hoyagira Ngai ni ngugi wa karanja to ndari makoro uguo muno nagika niguo ndari uhinga Yesu akumio na akagitira kahota kurugama na ka platform ngamenyekana Kenya ona nja ya Kenya ngamenyekana andu me America andu me Germany akime London akime Saudi Arabia mafururi Yesu akumio ithe mutukiga Ngai amurathime na mwike wega tabro kigo kwa gwari kirathimo ugai Ngai amurathime ugai Ngai amurathime ugai Ngai amurathime muge kaigana igana riaki Yana meringi kati ya huku ala kweia Ngai na ndakaga na ndakahure umaraya na ndakende andu aya haleluya haleluya aigana ni mutumia wake Yesu akuni athimo babari kwe amen amen ngodathomera mandiko thiini wa Nehemia 4:5 nguje ndeka 10 nigetha tuthie hau hangi Biblia guthomere no wiguthoma Gikuyu andu aria thiku Nehemia 4 wambiririe 1:5 ithoma ke ni mugiritie ndiki na gwito ni nyahururu Nehemia 4 muhari wa mbere no ni gwakinyire atiri na ugikinya atiri ati hindi iria Sanibarati aiguire ati
nitoraka ruthingo rwa Jerusalem agegeto frequent uguliga tuthio hake Mwathani ndetherie hana ne nawe jitakaze sana mehia makwa mothe ndamakinya thi right tabulation queue aya turathoma thiini wa ibuku ria Nehemia imwe na nĩ gwakinyirie atĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa Sanibalati aiguire nĩ tũraka rũthingo rwa Jerusalemu agĩtũkũyana akĩgĩa na matũkũya agĩthũgũta mũno nĩ maũndũ gũthũgũta nĩ marakara makĩrĩrĩku agĩthekerera Ayahudi na kũmamena mbĩũkinya Mwathani arogocwo Nehemia arugama ndungata ya Ngai nĩgetha ake rũthingo Jesũ akumio rũthingo rwa Jerusalemu nĩ rwamomoretwo nĩ thũ na rĩu itũũra rĩgaikara rĩrigũrĩirwo Nehemia akĩaria na mũgambo akĩrwo atĩrĩrĩ we nĩwe ngũtũma nĩgetha ũthiĩ wa mwake mwana Isiraeli mwake rũthingo rwa Jerusalemu rũtuĩke rwa kũrũgama Jesũ arogocwo nĩ mũkuga imeni kana ndĩkie Jesũ akumio thĩna ũrĩa ũkoragwo na andũ ngwĩre mũthĩ tondũ Ngai nĩegũkũhe TV nene mũno Jesũ akumio hĩndĩ ĩrĩa twatua gwĩka wĩruta wĩra wa Ngai nĩ kũrĩ andũ maihũragwo nĩ roho wa Sanibalati makanjia kwarauka gũtũũkĩrĩra nĩgetha tũtigatungate na tũkarute wĩra wa Ngai Mwathani arogocwo ta rũrũ ũcio ũngĩ naona ataragũtheki kana atarakũra gĩthomi nĩ roho wa Sanibalati ũratungata igũrũ rĩake tondũ andũ aya mũndũ wetwo Sanibalati aihũrwo nĩ ngoma Jesũ akumio no tiwe warĩ na kĩoneki Mwathani arogocwo na mũndũ wetwo Nehemia hamwe na andũ aya makaga matiakaga rũthingo rwa kwao rwakagwo rũthingo rwa itũũra Jesũ arogocwo akĩihũrwo nĩ marakara na mathũgũta Jesũ akumio matiakomaga na nĩ gwaka marakara gũtirĩ mũndũ mararĩria nĩ gũthondeka nĩ gũcokereria maracokereria itũũra nĩgetha rĩtikaiywo nĩ thũ na rĩtikamomorwo nĩ thũ na matikahobanagĩrio nĩ thũ kũrũkia kiugo kĩa Ngai nake agĩkĩaria ariũ a ithe meho ona athigari a ita ya Samaria akĩũria atĩrĩ Ayahudi aya ahinyaru ũyũ mareka atĩa thikĩrĩria ũrĩa andũ aya maroria Jesũ akumio Sanibalati hamwe na gakundi gake makoria Ayahudi aya ahinyaru Jesũ akumio nĩkĩ mareka Mwathani arogocwo ndoka kwarĩria mũndũ itũũra rĩrĩ rĩa gĩkuũ atĩ ngũria atĩrĩ gũtiramakania kũnyara gwaku gũtiramakania mathĩna marĩa wagerera no mũthenya ũmwe wa mĩthenya Ngai no agoka rore mũciĩ waku no agoka nĩgetha rore ciana ciaku no agoka nĩgetha egocithie ũrĩa wa Jesũ wĩ wega anga marenda kwĩĩkĩra hinya megitĩre Jesũ akumio ndũgecirie andũ matimia andũ na hinya tondũ mamacũthire makĩona andũ nĩ very weak magĩcoka makĩona andũ aya ona togwĩtwo towĩra tũmetũmĩte andũ aya kina hinya wa mwĩrĩ matirĩ na nĩ wega ona thũ citũ ikonaga makonaga kwĩnyara gwitũ tondũ rĩrĩa Ngai agoka ageka kĩũndũ igarũre maũndũ angĩkorwo nĩ wĩtĩkĩtie Ngai uge ameni nene ameni uga nĩ arĩa moĩ ma na arĩa metĩkĩtie nĩkũrĩkia nĩrarĩkia kana hihi nĩ magongona mekũruta anga nĩ megũkĩrĩkia wĩra ũyũ na mũthenya oro ũmwe Mwathani arogocwo ndungata ya Ngai Nehemia no kwĩrutanĩria erutanagĩria nĩgetha rũthingo rũrĩkĩrĩre na no kũmanyũria maramanyũria Mwathani atĩra ngũria atĩrĩrĩ ndatũmwo na kanua ka ũnabii ngwĩria atĩrĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ ũndũ ũcio wĩka ndũgatige kũwĩka thiĩ na mbere na kũwĩka tondũ Ngai no egũka gũkũrora na no egũgwĩkĩra hinya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ angĩkorwo nĩ nyanya wendagia thiĩ na mbere na kwendia nyanya angĩkorwo nĩ nguo wendagia thiĩ na mbere na kwendia nguo icio angĩkorwo nĩ mboga ũrĩmaga thiĩ na mbere na kũrĩma mboga icio angĩkorwo nĩ ng'ombe ũkamaga iria thiĩ na mbere na gũkama tondũ Ngai witũ ndekũrekereria thũ ciaku gũthekerere anga nĩ megũikũrũkia mahiga marĩa mateirwo hĩba-inĩ cia mahuti kuona atĩ nĩ macinĩtwo na rĩrĩ Tobia na Amoni akĩrĩ hakuhĩ nake akiuga atĩrĩ ona rũthingo rũrũ maraka rwa mahiga ona mbwe ĩngĩrũhaica yahota kũrũmomora Mwathani arohe ũhoro ndĩna kwarĩria mũtumia wĩha
utoro dekagero tondu wa ciana ciaku no kone maikarire njohi-inĩ no korwo matirĩ mawĩra Ngai ndoma hwaĩ-inĩ wa mũthĩ njũke ngũrie atĩrĩrĩ gũtiramakania Sanibalati na Tobia ciarĩa marũgamĩte kando nĩgetha magũthekerere Ngai anjĩra rũthingo no rũkũrũgama Ngai anjĩra mũcucio no ũkũrũgama kĩhiko kĩu no gĩkũrũgama ciana no ikũrũgama thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ tondũ mwambĩrĩria wa wĩra mwega nĩ Imanueli na no nginya ũkĩrĩkia wĩra ũcio ambĩrĩirie ona magũthekera na makwagĩra kĩene mũthenya ũmwe wa mĩthenya mũgarũri wa ng'ano nĩ akagarũra rũgano rwa gwaku hũrĩra Jesũ wĩ wega. Makĩrora me haraihu na hĩndĩ ĩrĩa marorire rĩ Tobia akĩũria atĩrĩrĩ karũthingo gaka marĩakithia rĩ ona mbwe rĩ toĩ kĩrũge Jesũ akumia kwaria na mũndũ ũigĩtwo thĩ ndĩrenda kwaria na mũndũ wĩrĩtwo atĩrĩrĩ ndakaimĩra ndĩrenda kwaria na mũndũ wĩrĩtwo atĩrĩrĩ ndagatũbũra ndoka kwaria ta ndungata kaigũria atĩrĩrĩ ihinda rĩtigũthiĩ haraihu mũno tondũ to kĩũngano gĩkĩ gĩthondeketwo nĩ ũndũ wa Ngũgĩ wa Karanja tũkĩte kwarĩria mũndũ tũmũhe kĩĩrĩgĩrĩro tuge atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ handũ Ngai aragũtwara nĩ kũrĩ handũ ũraimĩrĩra nĩ kũrĩ kũndũ ũkaimĩrĩra ona makũnyarara na makũmena na makũhũra mbara nĩ kũrĩ kũndũ Saida Konteria Binesholava kũrĩ kũndũ Ngai agakumĩrĩria Jesũ akumio ndatũraga nĩmagĩria andũ mabuti ndatũraga niĩ thimagĩrwo mabuti ndaima thukuru no kũrĩmĩria andũ mabuti kĩandĩkwo thaya gũkama kĩandĩkwo gũtua macani gũtiagirie ngatuĩka mũnabii gũtiagirie ngatuĩka ndungata ya Ngai gũtiagirie nduĩke kĩrĩa ũmũthĩ ndĩ tondũ mwambĩrĩria wa wĩra mwega ndũkanemene na kĩrĩ ũndĩranire nginya Ngũgĩ wa Karanja nĩ kũrĩ YouTube nyingĩ mũno na nĩ kũrĩ andũ aingĩ kĩmena nginya na ngoma nĩ tondũ ũrĩa Ngai akwambararĩtie na ndahoya ta mũnabii wa Ngai angĩkorwo tu Ngai nĩanjiguaga na nĩ njũĩ ndamwĩta nĩanjiguaga Ngai arotũma o toguo ũrutĩte andũ mathĩna-inĩ Ngai arotũma ũtambe arotũma ũgacĩre arotũma wambatĩre rĩĩtwa rĩega nĩuma kwĩ Ngai Ngai arothiĩ na mbere na kũmwĩkĩra hinya arothiĩ na mbere na kũmwambararia. It doesn't matter ũrĩa Sanibalati na Tobia maroiga tondũ YouTube ya Ngũgĩ wa Karanja nĩ ĩgũtherema tondũ nĩ ĩthondekire ta Prophet Peter makarũgama niĩ ndingĩũĩkaine na ĩkorwo no ĩthondekera mũtani gakarũgama gathikĩrĩrio onawe Ngai nĩegũkũrora nawe Ngai nĩegũkũrora onawe Ngai nĩegũkũrora karathĩ Ngũgĩ tondũ kũrĩkia ndĩrarĩkia kanitha ũrĩa hunjagia nĩ wa nabii na atũmwo na kĩhumo gitũ nĩ PCA ndakũria mũtumia wĩ hau tondũ ndiaragĩria andũ aingĩ njaragĩria mũndũ ũyũ aigue mũgambo wa Ngai arathimwo ndambia ndaiyũra kĩo kĩaro mũtheru ngĩrĩkia ndathiomaga mũno nĩndathiomaga mũno thikũ ithatũ itarĩaga ngathioma mũno ngaruta mĩthaiga gwitũ rũguo cucu itũ arĩ mũrogi ngaruta mĩthaiga gwitũ ngambĩrĩria kwenja kũrĩa rũkĩngoka nyenjete nginya rungu rwa itanda Jesũ akumia ũyũ ngatumia mokire gwitũ makiuga ũyũ kũrĩa magĩranagia ngoma nĩarageririe ngoma no na ntũ ndarĩ mũceke mũno ndathaithaga Ngai mũno gĩo mũthenya mwa mĩthenya kĩrĩa gĩtũragĩtũrĩaga Ngai no akareka kĩũmbũke na famĩlĩ no igatherema Jesũ arogocwo ndahũrirwo mbara nene mũno nginya kũingatwo kanitha na kũingatwo gwitũ mĩaka ĩtatũ ndĩinũkire gwitũ mũciĩ mami akĩnjĩra ũtware thiomi icio na kũu cia ũgũrũki wa ndaimono ndirakwenda angĩkorwo nĩ ũgũthiũrũkaga mũciĩ ũyũ ndũgathiomage na ndakinya gwitũ ũkĩtinĩka lakini ndĩmwĩre we roho ti biribiri roho wa Ngai ti biribiri nĩorĩrwo ũngĩona mũndũ ũrarũa na roho nĩ wa ndaimono nĩ wa caitani tondũ roho nĩwe mũtũteithia na twatigairwo roho nĩgetha tũteithagie ũguo mũrandwo na maitho ma ngirini niĩ ndaingĩra gwitũ na ga shopping bag ũguo ndambia gũthiomera hau gate-inĩ Riverside acute tabination masteridai heri nawe sai kontai bination lava q rida my konteria bi gothia mathi ko ithatũ na ndikũnyua nginya cai are sai kaung'aũrania tondũ nake na caitani mami arĩa moĩ Nyahurũ andũ moĩ handũ hetagwo Mũtanga nĩ mathire maheo mahĩndĩ ma ngũrwe nĩgetha maigĩrĩre atĩ anga maigĩrĩre ha nĩgetha tũtikarogwo na nginya mũciĩ wĩna mathĩna kĩndũ kĩmwe kũu no ngui na nĩ ya neighbor yũkĩte gakoma gwitũ tondũ agĩrĩte mahĩndĩ ma ngũrwe akenjera riko-inĩ akenjera gĩti-inĩ akaigĩrĩra gaciringi igũrũ aganakũ ngĩmwĩra gũkũ tondũ Ngai nĩ mũtheru arenda gũkorwo na ũtheru na thingu
mũgatugeria ithenya rĩa Ngai wa Isiraeli gĩakorwo kĩngaica mĩhianano ngĩmũra gũkũ ti gũthamaka mahĩndĩ ma ngũrwe gũthamaka Ngai wa Ibrahimu Isaka na Jakubu rĩmwe njikĩirie thĩ acio guo nake mũraika wa Ngai ũrĩa ũmenyagĩrĩra Isiraeli akĩnjĩra inamĩrĩra ĩgĩtheca hau mbere ũmũthĩ ũyũ nĩ ndeithĩtie gwakĩra mami ende mũteithĩtie ngamũgũrĩra ngagombe ngamũgũrĩra kĩ ngamũgũrĩra indo cia thakame ngamũcenjeria mũtũrĩre ona burana na kĩratũ ekĩraga na ndĩragoca Ngai mũno kĩrĩkia tondũ faina nĩ aumire PCA ndaugire roho ũyũ ũrarũa mwathani ũmũgaithĩrie roho ũyũ na thiomi ici rĩu athire kũrĩa ndondũ arĩ wa woman's guild ndĩkũrĩa rĩkĩra Ngai mũraika arute wĩra makĩina harĩa kumtegemea Mokozi akĩenda kuga here right coordination hey kuna nini hapa akĩrwo wewe ndio thomete kanitha ga kũrinũka ngoma gĩtambaya rĩu ndĩragoca Ngai tondũ kanitha ũrĩa arĩ nginya ũmũthĩ niwe ciarĩ ndĩ wa kanitha na nĩ mũroho mami nĩ athiĩ mana agatungata hũrĩra Jesũ mwathani arotũteithia ngĩrĩki tondũ ndĩrenda gũikara rĩ ũndũ wa itũrĩ rũthingo nĩ rũgwakwo ũtiramakanĩra wambĩrĩirie mwaka no atĩ Ngai anjĩra thikũ ici tiga cia mwaka nĩ ũkũrĩkia wega ndakũrathĩra kũrĩkia wega mwaka wa 2022 ũrĩkie wega mwaka wa 2022 ũrĩkie wega maandĩko thĩinĩ wa Samueli 8:18 maandĩko maraiga atĩrĩrĩ tondũ kũrĩa andũ aigua maroho magĩteta atĩ nĩ tondũ mũthamaki ũcio mwacagũrire na mũtianjũririe nĩ mũkũrĩa ruo nĩ mũkũgera mbara nditũ na ndikamũigua ũthiĩ thome thĩinĩ wa Samueli wa mbere 8:18 rĩu mũtige kũrĩra na gũcaya arĩa mehokete Ngai no arĩũka kũmarora kwagĩa ng'aragu na kwagĩa mbara ũguo mũcoke maru-inĩ mũhere tondũ nginya kanitha nĩ mwendirie kanitha thĩinĩ wa kĩ mũgĩtĩkĩria rĩrĩa mũkora kĩrĩa gĩthaũ gĩa tũnĩ harĩa hatheru mũkamenya ũcio wakwa mwathani kwĩ hakuhĩ na tondũ nĩmagũrĩrwo instrument na mabishop manyu makĩgũrĩrwo makari mũgĩcoka mũkĩgũrĩrwo nja cia kanitha nĩ mbeca itoimanĩte kwa Ngai kanitha no mũtheri ũranjerire kanitha wĩna thirĩ na andũ matangĩcoka magomano-inĩ nerirĩre Ngai wa Isiraeli gũtirĩ gĩa thayũ Ngai amũrathime na mũigani. Thank you. Wapi makofi yake? Thank you. Mwatheria microphone yo ndiramenyita ngaigua ngĩinaina no Ngai arĩ ona hinya niĩ ndona itu rĩrĩa theca na tũtikwenda rĩtũkore haha nĩguo tondũ gũtuĩkaga mũndũ mũgĩ athomaga rĩera na nĩ arona mũnene wĩha ayu kahaha nĩgetha gwetero kaũndũ kamwe nĩgetha tũthiĩ hau hangĩ. Thank you. Mũrĩega no mwĩyũmĩrĩirie ona kwĩna ng'aragu ũguo ndamatinda tũbanga kĩndũ gĩa kũrĩa nĩguo tũkire tene kana tiguo niĩ ngĩhũtĩire rĩu rĩ nĩ ũndũ wa mathaa na mahinda mũkũnjĩtĩkĩria tũthiĩ na ihenya nyambe ni introduce timu ĩrĩa tũrutaga wĩra nao arĩa tũnyitanagĩra mawĩra-inĩ ma gũkũ twambĩrĩirio nĩ Major na Assistant Chiefs na former Bwana Kagoto kũgeithia andũ aya nĩ aku kĩmeraga kũrĩa wathire kana tiguo na tondũ nĩ niĩ mũnene waku ona wĩ mũkũrũ kũngĩra ndagĩka ici. Yes, Bwana asifiwe. Haleluya. Umuthi twahe maũndũ mega mũno na mabata mũno na nĩ ngũria atumia na athuri tũtuĩke practice ũguo hizo tutarĩirio na tondũ December tufanye nini? Ni sawa au ambaba tukire nyumbani tufanye practice wala tũthomithĩtio ũmũthĩ tũtuĩke atĩa niĩ na ũndũ haraga kĩndũ hurũkĩte na mũtumia wakwa na twana twakwa na thayũ mũingĩ na kũmwenda kũingĩ. Haleluya. Ngai tu mũrathime niĩ ndĩ hamwe na inyuĩ na ndiĩra kaũndũ hanini na niĩ ndĩrĩ nayo nĩtiega na ndiũrĩte na ndĩgo mũtumia kĩ na niĩ ndirakwenda. Thengi mũno. Ũcio nĩ ũrĩa auga na tiguo tũiguaga macibũ nĩ moru mũno ma tene no ti ithuĩ. Twambĩrĩrie na
introduce Rogo tukio go tuleketie ndio wa matha mutwitikirie tuthie ihenya tiguo tutirenda andu akuru maurero handu hariko ona ithe tutikwenda kurero ndio wa homa Ngai ni mwega ndio ciothe ni ne ndeto meja no tole ko ni dan kan wa kumo ni ndo menya ndikali goko ni mwana wa kundi moko milira location tulitangira mwana na chipo ngo tuhana na mwigo muri mucie tutikite ko kwate tuko munyite tukite tuwana inywe tumaka tugibere wako ni kaundu kaandika tuweka hamwe ngira tukauta kuta maundu mega tumaka tugia tembere na hande tukira na igogo niwe muri wakwa moko milira location nuko kali Mwithayo muriaga na Ngai na Jesu na roho athuri thai ucio ni Irungu ndi mucera wa mbari ya Keiru amarika mere mawathani ndi wa Mwangi na ni njugaga ni thayo ndi muthigari ndi baba muri aciari aitu twana turia twi guku twana twakwa nie no korwo ni kwaria masikirite kidogo umeja no akoo ni aruga wa mbere twina iruai negwo tutiretikira kindu kiretwo nyimbo cia tuku twanyitanira hau we rugai iruga murie mwifuruje no gwakinya thaa 2 mundu kwao negwo ikwenda kurangana turoreta musimu wa Christmas we ikakuringana na uria kwagiri agikowe na mugeni mutuge mumenyerere no kurandara ndo tukwikareko tutiekana oroka kumenya cigo citu cina ki ogwo ki andu a nyumba 10 turuta wira witu riu ni hindi menya ucio ngimuriganitie nake no ndugakorwo uria muikaranitie nake ndurenda kuga na we turia tuthurite ri wa nyumba ku boli ne iraio ni njiguire hingi irakwirwo na haha ciaio ni ciana citu hindi we ngihare ndamwirire twaririe ciana citu tutikwenda mundu okiacinirwo haha tutikwenda kugira maiti negwo ucio ngi ciana ni irahingire itiragimarire tuturuberie ciana icio mutikareke ciana icererwo tuku ciana ciiritu icio ni cio ngurire nitige kuma guku igathie murimo uri ungi nduramenya kuria ciana ciaku irathie thiena mwana waku kanitha aima arikia kuga rothario inukai mucie uikare nake ne waku ni arute wira uria muhete negwo ucio ngi ni undu wa mathaa na mahinda matereba mundu amenyerere bara ni kuraura andu ciana ndugetikiririe rui negwo ni ngumutigana macio manini na njuga ni thayo thank you muno madam muriega mutekera no ni muiretu hau haria rume acio tutawira nao nitago wachiko wa gitago the assistant chief wa Milira staff location kwena musemanio wa kiama kia Mango Farmers Cooperative Society nimagakorwo magika ucaguri wa leaders yao mweri 3 December 2023 haria hasifu kabirwa mugoka nigetha mucagure officials yanyu Ngai wa moya murathime na hau hangi ni andu mohe ng'ombe na mburi nigura ni hindi ya kimera andu mararekereria ng'ombe cigathi cikaria kwene na mburi tugakorwo tugicira macira ati mundu ni arithirie kwene koguo mundu amenyerere mifugo yake Ngai amurathime asante sana murega inyuothe Ngai ni mwega na hindi ciothe ni njitagwo Ngugi Kori assistant chief wa Kairo kaundu karia nguga no kamwe ni murona mbura ni raura riu ikaihũria rũĩ tafadhali thutha kwĩna kayũyũ neno ege mutigecirie gũkĩra rũĩ na njĩra ĩtarĩ njega ndikwenda gwĩtĩrwo hehu hehu tafadhalini chungeni maisha yenu thank you asante sana
kirikaniro thiini wa Habakuk 2:2 yugaga atiriri wandike kioneki giaku handu iguru niguo na wandike na ndemwane ithuĩ nĩ twandĩkĩte na tiguo na tũkandĩka na ndemwa nene atĩ ona mũndũ akĩhĩtũka harĩa nĩ arĩona thĩinĩ wa Thaburi 133 yugaga nĩ ũhoro mwega atĩa ona wa gĩkeno andũ a nyũmba ĩmwe ta ithuĩ ũguo kana tiguo gũikara mene na maiguaine nĩ ta maguta ma kamutoe nĩ ta maguta makĩnyũrũrũka kanjũ-inĩ nĩ nginya kanjũ-inĩ kana nĩ nderu-inĩ nginya kũ ngũmũhoera mũikare mũiguaine mwendaine mũndũ andĩke kĩoneki gĩake na ndemwane twerwo gũtirĩ mũndũ ũtangĩteithĩka Ngai nĩwe ũĩ harĩa gwateithĩkĩ twĩ hamwe rũgano rwa karitũ nĩ rũgano rũritũ rũgano rwa mũritũ nĩ rũgano rũri no Ngai nĩ arũthondekete nĩgetha rũthomithie andũ aingĩ na ndĩrehoka mũthenya ũmũthĩ nĩ mũthomete maũndũ maingĩ nĩ mwĩrĩtwo kana nĩ twĩrĩtwo tũgathoma rĩu kĩrĩa tũgwĩka nĩ ũrĩa wĩ waigua na ũrĩa ũtanaigua na ena thimũ ya smartphone Bwana Karanja waka haha nĩ ũkũmera kũrĩa tũgũkora maũndũ marĩkũ nĩgetha arĩa matananyita maũndũ mothe tũcokere kũndũ kũrĩkũ tũthiĩ twĩke revision Asanteni sana. Kuna mzee already ameleta mtoto wake na huyo kijana tutamsaidia free of charge. Asante sana, na kijana atarudi tu mzuri akuja saidie sisi kupambana na ulevi. Kasoba. Asante sana bwana Ngugi. Irio cio ti Ngai no karĩ hinya wa mũndũ no karĩ hinya wake no karĩ ũhoti wake no nĩ Ngai ũcio ũtũraga na ũcio nĩwe tũgũtũũrĩra ona kũngĩritũha ona gũthiĩ ũrĩa kũngĩthiĩ Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ na nĩwe ũrĩtũroraga na arĩtũroraga na ritho rĩa tha na macio manini Ngugi nĩ ũndũ wa mathaa na mahinda twĩna akũrũ twĩna andũ mena wathe ngũrani koguo nĩ ngũhoya na gĩtĩo mũtwĩtĩkĩrie tũingĩre mũtaratara-inĩ ũcio ũngĩ nĩgetha tũhorane mũndũ athiĩ arore kabũri gake harĩa gũtigĩte na tũmahiũ twake ona mũciĩ na mathaa ma gũkĩharĩrĩria sapa kana tiguo no Bwana Ngugi nĩwe ũkũmaugĩra ũhoro atongoria aya nĩ aku. Thank you. Tũthiĩ wega. Twambĩrĩrie gũthomithia ũhoro wĩgiĩ magego, twathoma ũhoro wĩgiĩ ihiko, twathomithia ũhoro wĩgiĩ kuongerera mahinya ma kĩmũciĩ, twarĩkia gũthomithia ũhoro wĩgiĩ mũndũ gũkorwo ena ũgĩ, nĩ twahunjĩrio ũhoro wĩgiĩ investment. Ĩyo seminar yuma njega kana ndiuma njega? Nĩ mwakena? Ngamwĩciria ũguo hĩndĩ ĩngĩ? Ĩrai Ngai amũkĩre ngumo na ũgooci. Nĩngwenda kwe mweke ũndũ mũcokerie ngatho nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka na njĩra nene ũguo nĩgetha mũke mũthikĩrĩrie maũndũ marĩa tũmwĩrĩire. Caimo Ngai na kĩheo kĩanyu kĩrĩa mũkũndehagĩra nĩgetha matigĩrĩre mekũhe kĩheo Ngai na ihenya. Haya, thank you. Kĩheo gĩakwa mũndehere na ũhoro ũcio nĩ mwega. Kĩheo gĩkĩ ĩno nĩ ceki ya milioni 500. Haya. Ngai nĩ andehera ona mũhiki. Thank you, asante sana. Ndĩ nakĩo nĩ gũkĩoya.
Nĩ ngwenda kuoya mweke ũndũ mũcokerie ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka gũkũ na nĩ tondũ wa gũthikĩrĩria maũndũ macio mothe tũmũharĩirie. Ithuĩ tũgũkĩte kũmwĩra Ngai nĩ amwendete, nĩ amwĩciragia meciria ma thayũ, na nĩ ngwenda gũcokeria ngatho andũ arĩa mũratwĩrorera mwĩ kũndũ guothe mũratwĩrorera tondũ gwĩka maũndũ maya nĩ tondũ wa hinya waku. Rĩu nĩ hĩndĩ twambĩrĩria the Moriah Family Conference na twĩ resources cia gwĩka ũguo nĩgetha tũcenjie mũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa wendo wanyu gũka tũkũhutia mĩtũrĩre ya andũ arĩa me gũkũ. Nĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho cia mwanya na mũtũheaga mũtarũ twĩna mũtũhetwo harĩa twĩna mĩrĩngĩti tũhetwo nĩgetha tũke tũmũhe, na nĩ ngwenda kuga wainũka ithuĩ ti ithuĩ tũheanaga tondũ na andũ arĩa maheaga indo icio niĩ ndimoĩ na ndirĩ ndatũngana nao. Ũngĩthiĩ ũrio watinda kũ uga nĩ ngwethete Mwathani na ndĩmuonie na maitho, ũgoci wothe ũcokerere ũcio nĩwe mwene maũndũ mothe matuĩke. Nĩ ũndũ mũingĩ kwĩra ũngĩthiĩ thĩinĩ wa thimũ yaku ngoro na smartphone wethe Ngugi wa Karanja MCTV, Ngugi wa Karanja MCTV nĩ ũkuona YouTube no subscribe hau ũguo na ũhoro ũcio nĩ gũkorwo wĩ mwega na tũgacokia ngatho. Tũrĩ na arata aitũ maimĩte kũrĩa wabici-inĩ ya gavana witũ na nĩ mekwenda gũka ndagĩka ĩmwe nĩgetha tũgaikare haha tũguthũke na ihenya, na nĩ ngwenda kũrehe apology cia mheshimiwa wanyu Mheshimiwa Rũirũ. Nĩ tũkoretwo tũkĩaria nake kuma o rĩrĩa twambĩrĩirie gũbanga maũndũ maya na ũmũthĩ aima na maũndũ mekũmũhutĩtie personal na ndanahota gũkorwo hamwe na ithuĩ. Nĩ mwamũkĩra apology yake Mheshimiwa wanyu Rũirũ hamwe na inyuĩ, nawe nĩ ngũkũhe ndagĩka ĩmwe gwete kaũndũ kamwe. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Josephat Mwangi, nyumĩte kũrĩa ofici ya NHIF kũrĩa Mũrang'a, na nĩ thengio mũno Mr. Karanja nĩ wĩra mwega ũraruta. Njũkire gũkũ nĩ ũndũ wa kaũndũ kamwe, nĩ ũndũ wa kandi ya Kang'ata Care ĩrĩa twanyitanire na county government ya Mũrang'a nĩgetha tũrore ũgima wanyu wa mwĩrĩ. Na kandi ĩno ya Kang'ata Care nĩ njũĩ mwĩnayo, twaheanire famĩlĩ ngiri 12 na nĩ tũrarĩkurutire andũ angĩ ngiri 18 maroka ngiri 38 na Januari tũkũmũhe kandi cianyu nĩgetha ciambie wĩra. Kĩrĩa gĩatũma njũke gũkũ ndĩrenda kwaria maũndũ merĩ ma kandi ya Kang'ata Care. Twĩna kandi ĩno ya Kang'ata Care nĩ ĩkoretwo ĩgĩteithia andũ maũndũ ma outpatient, wathiĩ thibitarĩ ĩgakũrũgamĩra maũndũ ma ũgima wa mwĩrĩ, ũkaheo ndawa, ũkarorwo nĩ ndagĩtarĩ na gũtirĩ kĩndũ ũrĩhaga. Kĩndũ gĩa kerĩ na kandi ya Kang'ata Care, wathiĩ thibitarĩ gũtuĩke nĩ wakoma thibitarĩ yothe ya mũingĩ gũkũ Mũrang'a nĩ ĩrarĩhĩra andũ, ũkathondekwo, ũkanyua ndawa na ũkainũka na gũtirĩ na kĩndũ kĩmwe ũrarĩha, ũrarĩhĩrwo na kandi ya Kang'ata Care. Kĩndũ kĩa mũico ngwenda kwaria tondũ wĩna maũndũ maingĩ, ũngĩtuĩka wĩna kandi ya Kang'ata Care, mwana waku nĩ akoretwo akĩnyua mĩhadarati na no wende atuĩke wa gũcoka ũrĩa akoragwo harĩa kabere, program wĩna Mr. Karanja, kandi ya Kang'ata Care nĩ ĩkĩrĩtwo mbeca atĩ ũngĩtwara mwana rehabilitation school gũtuĩke mwana ũcio atuĩka wa gũthondekwo, kandi ĩno ya Kang'ata Care nĩ yũkĩte na mbeca cia kũrĩha kĩndũ gĩothe gĩkũhũthĩka wĩ kũrĩa rehabilitation school. So ũngĩtuĩka gũkũ kwa kina Karanja ũtuĩke kwĩ mbeca fulani hihi ũngĩtuĩka nĩ ũkũhũthĩra wĩna kandi ya Kang'ata Care no ĩkũrũgamĩrĩre na gũtirĩ ciringi ona ĩmwe ũkũruta. Kĩndũ kĩa mũico kĩna kandi ĩno ya Kang'ata Care, ũngĩkorwo hihi nĩ wathiĩ thibitarĩ, nĩ watuĩka wa kũremwo nĩ gũthondekwo nĩ ndagĩtarĩ, nĩ watuĩka wa kũhurũka, na ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa tũkagera ithuĩ tũrĩ othe. Ũtuĩke nĩ wahurũka, nĩ twĩkĩrĩte ciringi 100 cia kũrũgamĩrĩra maũndũ ma mathiko, na ũngĩtuĩka hihi mũthuri waku nĩ akua nĩ wamwĩkĩrĩte kandi ĩno ya Kang'ata Care, bado nĩ ũraheo ciringi 100 ta famĩlĩ nĩgetha tũrũgamĩrĩre maũndũ ma mathiko. Kĩndũ kĩa mũico gĩkorwo na kandi ya Kang'ata Care, mwana waku ahurũke kana in-laws mahurũke, nĩ tũrokĩte na ciringi 100 cia kũrũgamĩrĩra maũndũ ma mathiko. Na mũthenya wa ũmũthĩ nyuma na andũ atatũ maratigĩtwo nĩ andũ ao na nĩ twatuĩkire a kũrũgamĩrĩra maũndũ macio ma mathiko, tũkĩte na ceki ciao nĩ moke meteithĩtwo na gĩkemwe tu tũhandover ceki ici. Ũmwe etagwo Irũngũ Gĩthua, wĩ ha Irũngũ? Irũngũ Gĩthua, tũrakũringa 100 wenda gũtogo gatoge. Ndũkũhiũha hiũha tafadhali. Program ĩrũgamĩrĩirwo nĩ ndagĩtarĩ Irũngũ wa Kang'ata, gavana wanyu na manyitanĩire na MCA wanyu wa gũkũ wĩtagwo. Ũka woe mbura nĩ yambia kura rĩu. Nĩ ĩtigĩtie hanini yure. Nengere mũnene. Nĩ ũguo. Kĩmũnengere. Kũrara kiuga no wega. Ũcio ũngĩ etagwo Anastasia Materu. Anastasia Materu ũka tafadhali. Mũnengere athiĩ nakĩo. Anastasia Materu e gũkũ. Ndarĩ gũkũ. Tũthiĩ ũcio ũngĩ etagwo Monica Duko. Monica Duko, ũka woe ceki yaku. Monica Duko. Tafadhali hiyo watuma. Unaeterwo 100 ũgathiĩ oro ũguo.
kai tumukore haha ri to ndari kinya kai haha ndio huo magi twende hapa apigwe picha for the interest of time. Na ungikorwo no wohete nda wakinya mieri mugwanja wathie kiriniki weyandikithia nacio uri ukoraga hau ni akuheaga tigiti wa ciringi 1,000 na warikia kugia kana ukiinuka ni uheagwo ciringi 2,000 icio ti cia gukuriha ni uthuthuria urekirwo uronania guku gwitu Murang'a aciari ingi ni marate mioyo yao ona kana mioyo ya ciana ciao riria marohokera kuohokera micii koguo mugakihinyiririo ni county government ya Murang'a mukohokagira thibitari-ini citu ya murathime na tuthi na mbere na kunyitirira Dr. Irungu Kang'ata. Thank you. Wapi makofi Anastasia ni heyo yake. Breno ndi guturira ni njitikitie uguo na ni njitwe na arata ingi muno magenda kwaria haha, but because of the interest of time na brane yambia kura munene ukatwambie kuhe atumia andu aria akuru. Saje ndio hena miligiti haria ani tusaidia hapo miligiti yoke hapo. Andu aria be mwena uria mwitikire tucoke mwico uria nigetha tubangane. Otiga andu aria mwirite maikare haria tano. Tuteithiririe andu aria cio macoke na uria. Jack haya munene oka haha nigetha tuibange wale mwone kuibanga. Beti uko wapi? Honorable Beti sijui umeenda wapi, nimekutafuta sikuoni. Ni tomorrow nawe one bohore yone munene ni wogo tutariria tugwika abohore no sioraria magaidi, just tell them hi. Mundu ekuma hamene no oke mwico uria tatu twarengerera hau ni ugurengererwo tafadhali. Kaina ni gondo wa madani mari tajeta go Beatrice wa Macharia no ya ugetheria Macharia ni baba witũ agacokia ngatho nĩ ũndũ wa kũhe kamwe kana kuga wa Njoroge Karanja, sorry. Thank you muno nĩ wega nĩ gũkĩninvite Ngai wa moya kũrathima na hĩndĩ ĩyo wake njĩraga tigakĩongerera kanyamũ. Thank you. Haya tuibange wega. Indo twina nyingi guti mundu teguthie na kindu. Ndetiguo. No ore utekuona eterere Ngai. Munene wiha, where are you? We are following your guidance. Yeah. Andu aya akuru, aya susu aya akuru ni moke mwena uyu. Susu aya akuru moke mwena uyu. Moke mwena uyu. Na mwihika ike. Mwena wake. One. Wasira na timu yaku ukaide muhe wira ri. No mundu wothe wija hama. Twabanga raini ya mundu uyu kumera na hare agathie tu mundu wija hama ndakambe gukana. Inyu mwe hama twokire. Tondu twamera mori mwico uria matirathie. Iridia kuhewa. One, tuorere uguo. Rumerera. Haya. Orana ikara ithi. Heno ndumwe kwenda tuiguithanie. Ni wega. Murajigua uti kindu kiega ukire ukahora eko ni kuheo kindu hatie bata wa unekere kuguru guku na wage kindu ndio roma kugo tuguthie ro kahora na nitukwenda kugaidwo na njira njega. Tigane na haya tuikare thĩ oro ũguo tũrĩ, tuikare thĩ ũguo tuikarĩte thĩ nĩgetha twĩbange wega. Tukwambĩrĩria andũ aya akũrũ kuma haha mũico twĩ hamwe. We akorwo ndũrĩ raini-inĩ mũndũ wakwa
Ofaka alaini. Kana. Kama Meja andå aya othe Meja moime haho irogo andå arä othe me hau nä maume arabu andå arä a tå gå cagå rä te rä maikare mwena å yå gå tikae må ndå gå coka thutha tå hamwe å guo nginya harä rogongo tafadhali acio marå gamä te merei macoke må ico å rä a gå tirä må ndå ndakuma na kä ndå må ico å rä harä må tä-inä kwendo nä må korå tafadhali we twarå game Haya, ndĩraiga atĩrĩrĩ, mona hema ĩno tũrĩngĩre haha to kũrĩ andũ megũheo harĩa moke maingĩre haha thutha ndĩrenda tũcoke mwena ũyũ, nĩ sawa? Andũ othe tũcoke mwena ũrĩa hema ĩno bara nĩ werĩa tũtirenda mũndũ ũka kũingĩra thutha wanyu, tũcoke mwena ũyũ. Kahari, I'm looking for you. Kahari. Tano. Aya, tuikare thi. Utete tondu goke haha. Ni uguo. Sergeant Ndaiga atĩrĩrĩ, mona hema ĩno tondũ andũ aya megũka macoke thutha wanyu, tũrenda andũ macoke mwena ũyũ. Nĩ mwanyita nĩguo mũndũ aheo haha, nĩ tũrona mũndũ agĩcomoka kũrĩ kũrĩ. Ĩni. Aya, tuikare hivi ithuothe. Sergeant, tukae sisi wote tuwaambie watu wameketi. Tuikare hivi. Hau thutha ndirenda mũndũ. Kila mtu aketi chini. Haya, rä u tondå tå rä ingä rä nä ndå gå nengererwo kanyita gä aku. Haya, tå ikare thä må nene wä handå ke mwena å yå må nene aca botige. Haya, rä u rä Sergeant, we are doing this nä tondå wa andå aya akå rå aya nä o tå kåhe mä rä ngä ti aya akå rå ithe tiguo andå akå rå nä o marabatara mä rä ngä ti hä ndä ya heo nä guo rä u koguo rä a må gwä ka tå ikare thä må ndå rå gamä te ndå kamwe kä ndå å cio nä guo koragwo wä watho one nä metherwo itä Kahari kuja. Haya, tuikare thĩ wapewe viti no kayo gaiweko nĩ mũritũ Ngai wote waketi chini gũtikae mũndũ ũrũgamĩte ũngĩheo kĩndũ. Haya, nĩ mĩingĩ gũtirĩ mũndũ ũtegũkinyĩrwo nĩ indo nĩ nyingĩ mũno. Twina indo nyingĩ mũno. One kana mũndũ akanyita wanengera mũndũ akanyita manengere ũmwe kwa ũmwe. One kahora one ũguo mũndũ ũrũgamĩte ndaka one ũrĩa warũgamĩte ndũkoere mũndũ nĩ nyingĩ gũtirĩ mũndũ ũtegũkinyĩrwo Amen. Onaya marehere. Ehera manegererie. Indo nĩ hũthũ mũno. Wow. Itukwe mahota kwĩbanga na ihenya ũguo. Haya. Yathira mĩrĩngĩti kaĩ mwamĩheana na ihenya wega ũguo atĩa mũndũ aheo mũrĩngĩti wĩ guoko igũrũ rũgama naguo nĩwaheo mũrĩngĩti wow
Sergeant munene mukora tuthie mutureu. Ikarai ngikare thina guo. Yoke hau. Haya. Mundu waheo murengeti. Meja. Mundu waheo murengeti ni athie aumagarĩtie ũguo nginya gate-inĩ. Mundu waheo nigetha matigacokere kana tiguo? Ĩni. Mundu waheo nĩ okire. Kirai. Nigetha tuthie mũtaratara ũcio ũngĩ. Kahora. Mundu waheo. Kahora. Mutu kirage. Mutu kirage mutu. Mundu ina mureketi ni umire. Ni kahora. Ogo. Andu aria mena thina wa maitho wa magego murikane guthie haria nigetha muthie. We, thibi kororo. Thibi karero. We, gerachine. Ni kahora. Korore ucio muriganitie kana ena murengeti. Twi hamwe. Andu amaiga muke mwena uyu. Murina thina amaigo, oke mwena uyu. Ahe maile. Kaita na mataire. Soka na njira ino, soka uguo. Ni mwino kite. Ngai ona kĩheo gĩaku ũkaumũrũgamia matigĩra yake tafadhali. Tukwamba kurugamia wĩra ũcio wo. Tiguo. Nginya mũikare thĩ, mwĩyatha nĩrĩo tũkũruta wĩra ũcio. Mwarega tũige mĩtugo ofici. Mwarega kwĩyatha tũige mĩtugo ofici. Mundu tũgũthurĩte nĩ oke haha tũmũcenjerie wĩra. Kuja nayo. Numura aha kuone ndo gwe. Twambĩrĩrie mukuru hege. We, inyuĩ mũrori mũndũ acokera
Na nĩ tũkũithanagia na mũndũ wa o rĩu. Ndaumĩrai. Mũndũ wĩna mũtu nĩ athiĩ na wega na kinya geithanie aba ikare thĩ na mũtikahe mũndũ ũrũgamĩte ndakaheo kĩndũ Irogo mũndũ ũrũgamĩte ndakaheo kĩndũ ona korwo nĩ mũkũrũ mũndũ wothe ikare thĩ mũndũ ũtarĩ gĩtĩ hatirĩ mũndũ mĩtino ĩrahe andũ arĩa maikarĩte thĩ aya megũthurĩtwo meha we itĩkĩrai gũikara thĩ Pati ũka ikara thĩ